Farodhi TV, wega umagana mushie. Ugemwanya darwa uronekera kuria gwa Pecheta Properties. Na riu turakurugureria Bethany Glorious Nyandarua o haha Lironi. Goko turakwenderia broti cia 100 by 100 iria turakuhe na thogora mubashirira wa ciringi 800 wagura cash na 900 wagura na installment. Wigirira deposit ya ciringi 150 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kundu gũkũ kwina maĩ na thitima na title deed cie tayari. Ni njui uria yuri ici cirendio wega cieko. Twi kilomita 2 tu kuma Lironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Araniria na Farodhi kwetukira 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu, geria terazo umuthi. Ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire terazo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka terazo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, nducoka tukagwikirira na thogora mubashirire fiu. Tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhi na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarire ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kuna ciaku nĩkĩo ndĩ muoyo ti kwĩrutanĩria kwĩmenyerera kĩyo gĩakwa itarĩ nawe gĩtirĩ kĩene gĩtũrage n'ici ũnyitĩrĩire
okomwa bararia okamoturanera na thamaki wamokereyo ere mwathani yumagara dahoya ayo kiumana ayo neguo emwa dahoya doro ine miradi moshia ayo nage oduka ayo emwa dahoya doro ine miradi moshia nenda guthaitha ugecerera aria angi ndukahituke irathimo ciaku Ngai itirekeha nginyereria wega waku ota Jakubu Cionere ihoya ria ngoro citu na iranyana ria ngoro citu ati thayo wa Ngai niguo turabatara muthamaki wa riri thiini wa bururi thiini wa matura na maria maturigiceirie muthamaki wa thamaki ne ngugutia na ngucokeria ngatho na ngwambarari mwathani ni tondu wa kigongona giki watuheire tutunganage nigetha twaranagiria hamwe na andu aku na tumerage uria wendete we gaturume ka uthingu na guone waku na hinya wa ritwa riaku Ngai ukinyanire ni tondu no wagereire ritwa riaku ritio ritwa riaku rigocwo na ritwa riaku rinenehe mwathani twehothana kuri we nigetha tuthira ta indo ciaku cia wira no tuhe migambo ya gukinyiria andu aku muthamaki wa riri na wandu aku mahekere mbugwiro nigetha mataukirwo ni kiugo giaku gaturume ka uthingu reke Ngai uracorie maitho ma ngoro ciao na matu mao mahinguke nigetha mbugwiro ciao igutaukwo na ikumenye nigetha Ngai makurane mahinda maria turi ngoro nyingi niciuritwo ni hinya ngoro nyingi igatukanirwo amwe makarigo maguthiruguru kana itherero kana irathiro kana ithuiro no Jehova nduri watiganiria andu aku ni matumanagira ni umakinyagiria kiugo gia kimera na kihinda niguo matakwo ni mahinda na makurane mathaa nigetha ngoro cio cikare ciiguite na nigetha utwarane hamwe nao ari othe moritwo ni hinya rugama nao na mitambo ino twamenyana na kurugana kigongona giki na ithuĩ tũhũthĩrĩte indo ciaku cia wĩra mũthamaki wa rĩu nĩgetha wĩtĩke Ngai na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much mweleli wa Farundi wa Thayo TV na karibu sana harĩa hothe ũngĩkorwo ũratwĩrorera
Gacokia gatho nyingi muno makirie kuma ririgana na pole sana tondu tabarire na yaguo no guka muthenya wa Wednesday na ni ndu itumi tutangihotire gwithema nikio tuiga tutikwa guka wiki ino na twikio ntuka muthenya wa umuthi ni ndu wa gwikoro show ino no amemisire muthenya wa Wednesday no kimya giukite ni uko gicokereria nigetha tuko tugithie na mbere na tabarire no riukaga thaa 10 cia hwaini muthenya wa Wednesday tukwenda ku make that official na kimya giki kwa kina challenges ciga no tuigira hotire guka ni ndu wa mitambo na no gwetha turetha wagiriru nigetha mitambo no ikorwo ne kihota gukinyara andu itaina mathina maingi koguo tugacokia ngatho thank you kuri we woka nigetha tuigwe horo wa Ngai thank you muno Elizabeth Washira thank you Bramwell Ireli Regina David Nancy Kimaru Sara Ndungu Muruto Frank Getao Grace Waja asante Eunice Chege Nancy Lubaye Grace Karimoni akina Nina wa Moyorainburg Hana W na ndai kwira mundu gwitwo Nina ri ndai kwira Nina no na mundu gwitwo Yodit ndai kwira no o tugiria gwoguo wow mama twinde kire kuri Oregon na ke Grace Waja ndaturire ha kamukunji wow na mundu uri kure mwena wa Katare tagwo Sara Pangai-ini tutiri na Bramwell Ireli Gweki tutiri na Eunice Chege ngokore Scotland twina Nancy Lubaye Lebanon tutiki na Shimogan katakati ka Nelly Kagiri kule na Nyuki yes Nyuki no county kane continent na Nyuki ni sub county ni sub county yeah that's actually Qatar Lebanon na Nyuki yes yeah wiki ino iko yetu yejega no wakinyitana na mundu turatanya ne kwa agiokaine time from now in fact ni ahuri arusini kwa sa ahuri wa nyambure ho damio ya na dakiuga ni agioke no twende kumuona no ngumenya ni iroka nyuma atisi ni confident ajira ati wakinya mama rusiri ndamwira ithu namba ya wabici orira secretary no na korwo nio Diamond igo kumerwo hahaja hallelujah ngiya mukire bosi yes kogwejira twitikie ndari onenda okay yes sasa Madani amukire bosi ndakora itha wakamuni atwikageria ajuri tathio parothi kana mundu ucio no arari onenda itha wakama niko isi baba araigira nginya Facebook nginya kiria ni agithikiriria he mundu urari onenda ni undu waku nginya baba arauga kari ucio kurio ni mutwe Esther Begwa thegire kuria na ikuru na binti Sami ekuria mwana wa Kasarani na ya guko Nairobi na ndore ngi maratwirorera muthenya wa umuthi tugacokia ngatho nyingi ndiye niki kiratuma andu makumorie niki tutaroka thiku ici na ndari gukamata koretwo magiturumiria kana atia Hei mutire mitabire na Pastor Ngaruiya. Ngoka uko ndia ndona ndeka. Ngoci ni tondu mamenya ta turahunjia riri. Turahunjia ringi Wednesday, tukahunjia Friday, site. Ando tu site. Leo adagai. Ni jureti ni ando igimono. Ajokiri ngatho ando othe anga. Matogarite mama Lekanan arakire kuria mahoya. Mwari wa ithe witu twari na Tabitha wa UK. Twari na ando ingi a US. Okay. Ona kore ando matucereire gukwa US Wednesday. Twari na ando a US guko studio kana ko. No Wednesday. Wednesday. Bana swesa. Nego lirikana. Wednesday no yathirire hende no wathi gutungata na guku ri. Ni ndakurahire andu a US. Bana swesa. Ndariganirwo. Ukwenda coke ha mundu gwitwo muraga furniture no ino uguo wahinguka. Yes. Nikirikina niko nyitarite muno. Nego. No ngwicindo haketwo maguta okay tutiko. Maundu mako me maingi muno. Ona swesa na sera basi yathi henya. No Ngai no mwehokaku. Amen. And we thank God tondu maundu macio mothe marekeka ri ti maundu mari kuraya na marigererio asha ona gwici maundu maingi no maria twanaria gwici gicunje kia maundu ma 99.5 gwici ni tumaritie duration ya miaka 3 kirumaniririo sure yeah ikogo macio no mamwe ma maundu maria andu mekuona mahinda-ini ma marigererio tondu ni kwerirwo andu makoo mari DBA yeah matikerikaga
no kibathobera kiugo kia marito ile muno ndithemba kira twathomire tukiuga atiriri andu makenda kunjiria uria marenda matikenda horo ama na maikara ihinda ira mataina munabii na tieto utigakona nabii wakona wa maheni no ria magacoka gukura na matirana na munabii tu biture it will be too late magaciragia marahunjirio ngai uria wama sure no agakorwa mehereire ihinda iraihu muno na tukira na hindi ĩngĩ nĩtwamerire gutiri ũgwati mũnene ta wakuga ati ndũraga harĩa ngai atũraga no nĩ athire no nĩ ho rĩu ũrĩ thaa ici na ngai nĩ eherire na koguo nĩ wega gũkorana mahinda matukũ na kĩmera na kĩgera tondũ ciothe nĩ mũtukorwo tukĩmwarĩria thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Barothi TV nĩ njũĩ ngai anamũkinyeria na akamũracoria maitho manyu na akamwĩkĩra mbugĩro mũtagũkĩrwo nĩ kiugo kĩa ngai koguo ngai witũ ndakĩmũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũtaũkwo mũno makĩria amen. Well, thank you so much kuri aria moka nigetha tuigue kiugo asanteni sana ndĩramona nginya ni Moras akina Luce Keranga na Mary mamake Brandon Kenya gũtikuhũthũ Kenya rĩ Kenya gũtikuhũthũ na ndũramũrĩkwo nĩ riũa ũtarĩ kĩndũ ũkaigua ca ni Barothi ndathire ndamaka nĩ njũrũ yangĩte bũrũri ihinda inini ndathi kũra girigiri ndona andu kũra ihingĩtwo ndathi Nyahururu ndathi Nyeri ndathi Murang'a ndathi harĩa Thika he supermarket ndakori harĩa Naikuru nĩ yahingirwo nginya ndĩroria mũhĩndĩ akahinga supermarket ucio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo na nĩ wega gwĩkũrana mahinda rĩu koguo uguo nĩguo bũrũri ũhana na rĩu koguo waga nĩ Mũracirĩ ukamenya no mĩmathĩre-inĩ ukamenya no nguo cia ciana rendi harĩa Kiambu na rĩu ũhoro ũgakorwo wĩ mũritũ rĩu nĩ Mũraci ahoyaga andũ magĩe ciana nĩgetha arute biacara andũ a mocarĩ andũ makuĩre gũtirĩ wĩra ndagĩtarĩ arwaru nĩ magire chemistry arwaru nĩ magire warora maũndũ mangĩ mahoya mangĩ matwarwo kanitha-inĩ arĩa mathiũraga mathandũkũ by the way ndire warakora maikarĩte ati kumie ndũrora kanyamũ kau ga TikTok aiwicana ndauga nĩ wakona mũndũ ahũrĩtwo mathandũkũ-inĩ arauga mũndũ wa Ngai mandũmĩra iranji tondũ nĩ ngũkuĩra haha rĩu arauga ithandũkũ-inĩ no rĩu andũmĩra iranji nĩ ngũkuĩra haha kumire kũma rĩu mandũ akĩrĩa ndauga atĩrĩ tondũ ũguo rĩ no mamenye no nĩ tũragĩũka kũmarĩria nĩ twaugire he gwati ũroka nakĩo gĩkuũ gĩkĩhingũrĩrwo rĩu nĩ wega gũkĩrora kana mahoya ma andũ maracokia tondũ mũndũ no athiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ta mũhunjia nĩ ta kanitha ĩrĩa yarĩ na fundraising mũtungatĩri agĩkiuga mũndũ akana indo iria arutaga wĩra nacio ndakwĩra mũndũ ũmwe akĩendagia mathandũkũ agĩkua ithandũkũ agĩtwara kanitha-inĩ agũrirwo mbeca nyingĩ iga ndagũrĩra eroda wa kanitha na ngiri 20 eroda wa kanitha akiuga ũrenda kũnjũra ndenderia agũrĩra mũndũ wa praise team mamaroko wa kanitha na ngiri 30 mamaroko wa kanitha akiuga niĩ ndibangĩte na ihenya ũguo ngũrĩre chairman wa youth ũrĩa watigĩrĩria augire agũrĩra mũtungatĩri ũtungatĩri akĩrĩndimũra ngiri arakiuga ndagũrĩra mwene ũrĩa gũkĩte narĩo akĩrĩigĩrĩra kĩande na gĩtigari akĩrehe mbeca kanitha-inĩ otherwise Ngai nĩ mwĩhokeku rĩu tukĩrĩ haha nyambe ndĩmahe igĩrĩ ithatũ ũguo nyambe ndĩmatware kũrĩa kwanyu kũrĩa mĩharatĩ evergreen handũ hetagwo rĩo nĩ ndĩrarĩ kuo iyo na mbura ĩrĩa ndakorire kuma kwa haraka iyo na by the way andũ matigathakage na Nyandarũa ũngĩkorwo tũgweta Nyandarũa rĩ wora gũtirĩ kũrĩ muoyo mamenye atĩrĩrĩ mĩgũnda mĩnene ĩtigarĩtio Nyandarũa peke yake tondũ andũ a Nyandarũa nĩ maregete kwendia mĩgũnda kahinda keho na marega na rĩu andũ a Nyandarũa nĩ marathire nja wa bũrũri mũno nĩ mararire green card tondũ ngwĩciria Nyandarũa yahana diaspora nĩ yariganĩkĩire mũno na nĩkĩo ona nginya Barothi makiuma Murang'a magathiĩ diaspora ya Nyandarũa na njuge atĩrĩrĩ ononie mũnene wa bũrũri ararĩ kũu deputy kũheana indo mĩrĩngĩti kurĩte mbura ĩtarĩ yonekana na gũkũ kũngĩ nĩ riũa iyo tukũ ngĩinũka rĩ ndarĩkirie mahoya ma Tuesday ũtukũ nginyita njĩra ya kũinũka mũciĩ mbura ĩrĩa ndakorire kuma flyover ha Kanyua nginya kũndũ gwĩtagwo engineer yarĩ mbura nene mũno mbura tika mbura kanini bũrũri ũyũ ndathia na speed ya 20 ngĩhũrĩra cibũ mũrata waku ũrĩa Njabi-inĩ ngĩmwĩra matingĩrahota kuoya arĩu tondũ arĩu maurĩirwo bara matirahota kwambata stair-inĩ
kenjia mauriro etio komaete joy no Nyandarua taru niko kwina kabici tha ici niko kwina minji tha ici niko kwina matharu tha ici niko kwina karati tha ici niko kwina green tha ici koguo I can urge you people matukuhiriria kuria Nyandarua nikiona tutiendaga guthama ego mundu agura kuria Nyandarua ri kuria ni kuri muoyo in fact andu Nyandarua mangikaga muoyo ni ku relax andu matiagaga mbura matiagaga kimera matiagaga irio ku mundu ucio ri no aragire kuhonoka ramenya ithe wa Kamau aratahia mutu akahe ng'ombe atukania na freni karati ciko igitunguru kehu iria ciko minji ciko matharu meko managu na riu kiki turenderio ne riria ni mundu ucio ri wa Nyandarua thina niki imagine mundu wa Nyandarua ndangigwatia eka tuge atiriri mundu wa Nyandarua taru no na thabai wendegio ni riria ni wa ukiakendia thabai gwitu utinagia kioro-ini munanda-ini ngurumo-ini atumia Murang'a makuma Murang'a muthenya wa mabaruthi magoka makagera ya mutito makaumira flyover mageciri ni maigoya no na thabai ure rimwe no ri makera ndereva atiriri turugamie ni tukirio tukomuno tuhitha handu ariku mutumia okeraga augite wai umiri atumia gatutu maingira thabai-ini meciriti ni maigoya kwina mikoa magithi uru andu marona andu mamite thabai-ini na atumia Murang'a tumwendete muno ni aria matamenyire thabai na my sister ndakimerite tawe ankiahikite Murang'a ndamerire atiriri thabai wana maigoya ndungiukurana no ni kuri njegeni na ni kuri thabai na ni kuri macina igiri macina macini moi na kwenye ningi citwa maguru kihana managu ciaritwo ni andu angi itakuga ni hariku riu atumia maigwa haria flyover rucine ciari ngari ithatu cia MTN cia maiga hau ri makiona mahuti maraihu ma green makiuga mathiururuke mehithe na hau ati oru kwihitha uria monire ri anyway riu koguo twina Bethany Glorious Nyandarua iria ri hari ya dakika 7 to 10 minutes kuma hari ya meharati andu etagwo rironi wingire kilomita 1 kuma highway-ini kuingira mugunda-ini ni kilomita 1 tutigetio paso imwe tu tutigetie kuota imwe peke yake by the way 50 by 100 na 100 by 100 tutigetie kuota imwe peke yake kugu mundu urendaga kugura Nyandarua we only have now one parcel orosho wa Nyandarua to hingire haha kugu kuota yo kana 100 by 100 iradio 800 cash installment 900 deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 na kĩrĩa ũgwĩka tondũ tũngĩkarĩkia show ĩno nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩcirĩtie ũhoro ũcio ũgũka inbox yakwa ya 0798 008 ũka inbox ndũcire tigarĩte kuota ĩmwe na no igua kũu gũtiagaga mbura mũgũnda ũyũ mũirigĩre thitima igerete hau maĩ magerete hau mũgũnda ũgekĩrwo gate igĩrĩ nĩ kũndũ fertile ndatigire kũhandĩtwo ngano na waru na minji ciarĩ ndungu mũno koguo ko nĩ ũgũbatara ũgũka inbox ndigetio 100 by 100 ĩmwe peke yake ũhoro ũcio tũkorwo tũgĩtiri ha Bethany Glorious Nyandarua reke ngũtũme harĩa bypass Eastern bypass ũkore andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center acio wĩra wao nĩ gwĩkĩrĩra andũ terrazzo gũkũ baranda-inĩ corridor-inĩ we ũraka apartment ĩkĩragwo stairs-inĩ guothe corridor-inĩ baranda-inĩ kũrĩa igũrũ mũndũ ũraka flat roof mũndũ ũraka kĩganda mũndũ ũraka mũciĩ wa gũikara mũndũ ũraka bungalow mũndũ ũraka kanitha mukawa na kindu giothe we urafatara terrazzo na we urafatara cabro na we urafatara tiles na kindu gigwitwo shuma riu ngiaria na Express Terrazzo Center ni njema maundu macio mothe ni megugubanga riu wenda ginya shuma na cabro icio ciothe mara kwenderia na bei bacirire muno na maragwikira delivery koguo kirio gwika ukwaraniria na ukwetukira na beno 0798333000 0798 0798 araniria nao na nigetha mahote gugubanga o riu tene nigetha na ningĩ no macere harĩa Eastern bypass umete na Thika road wahĩtũka Kamakis harĩa mbere hena thibitarĩ wa RFH utige njĩra ya kũingĩra Karuguru hau mbere nĩ ũkũmona na nĩ njũĩ nĩ mũgũcira nao nigetha kĩrĩa gĩothe ũgũbatara mwako-inĩ waku nĩ megũgũsupplyra na nĩ mareka delivery koguo araniria nao tucokererie goko studio nigetha tuthie na mbere na kiugo muthenya wa umuthi thina na ruo runene urwa urathi kuhinga ohoro urathi kuhinga na baruthi gutire kindu keruo na gutire kindu ke magigi na gutire kindu
kingituma ngoro ya mundu igweta hoteka to radio kihinga thiini wa mutorere-ini waku ungirikana hekiugo twariri nawe uhoro wa mundu wetwa Judas Jesu ni erire Judas kaba utangiaciarirwo no nginya ungiaciarirwo nigetha urathi wiki atia uhinge ni kuri ugwati na ruo na kiha kuhingia urathi na urathi ukihinga bururi andu indo nyamu na kindu giothe kimuhuro wa riua ni ki experienceaga ruo na kiha na maithori na he undu mwe njugaga baruthi muthenya mwe nituyuragia na mia biblia uga ati ni kuri kwa ngoma na ni kuri muoyo-ini na ni kuri ciana cia thamaki igathinekanio kwa ngoma gacoka kauga ati ti othe metaga Jehova mwathani uyu makaingira muoyo-ini wa tene na tene kuo undu muingira mundu wa Ngai ni ahote ku understand na kumenya nigetha ahote guteithika tondu ni kuri ruo na kia na baruthi gwenda wambe uthomere kiugo kia thiini wa Hosea imwe kurutia muhari wa 2 nigetha tuhote gutaukwo na kumenya uria Ngai endaga no gwati wa maundu macio mothe na waithio ni DCI witagwo Muigai ndagitheka muno kuria gitenge agaitheka muno goko mitambo-ini so ni ndauga ni kuri ugwati wake hana ruo na maithori hindio una urathi tondu mabaruthi urathi ungihingira muturire-ini waku we ndiwe uwi ruo na we niwe uwi kiha ungituthomera thiini wa Hosea imwe kurutia mwana wa 2 ni njui ni hoto gwikira basement kana foundation ya kiugo giki na Ngai ni aguturathima Hosea mugute mwana wa 2 Gladys Maina geitheke muno ndakuona mwena yo dit na Grace Gaps Njogona ni mwekinyia karibuni sana na Nancy Mwai riria Jehova ambiriirie kwaria na kanua ka Hosea Jehova amwirire atiriri thio kahikie mutumia mumaraya na ugie na ciana cia umaraya tondu andu a bururi ni mehitie na undu wa utharia muru muno wa gutirika Jehova ni undu ucio Hosea akihikia Gomeri mwari wa Dibiraimu na akigia nda na akimuciarira mwana wa kahii na Jehova akira Hosea atiriri gatwe Jezreeli tondu ni nguherithie nyumba ya Jehu ona ruwa ni undu wa uragani munene oraganire ku Jezreeli na nini uthamaki wa Israeli muthenya ucio ri ni ngoinanga uta wa Israeli gituamba-ini kia Jezreeli Gomeri akigia nda ringi na agiciara mwana wa kairitu nake Jehova akira Hosea atiriri gatue Loruhama ni gukorwo ndigacoka kuonania wendo ringi kuri nyumba ya Israeli ati ndimarekere ona atia no ni ngonania wendo kuri nyumba ya Juda na ni ngamahonokia na ti na undu wa utaka na ruhiu rwa njora kana bara kana na mbarathi ya ahaici acio no ni undu wa Jehova Ngai wao ni undu wa Jehova Ngai wao baruthi ino ni ndungata ya Ngai mwamure ni Ngai mucagure ni Ngai muitiririe maguta ni Ngai no Ngai akimwakira akimwariria akimwira ndenda uthie uhikie kiugo no urahota gugitamuka wega tutambure Rigo no rito agatamuka ciugo imwe na ni Dibiraimu ndendo tutacokera ukahikia mutumia mumaraya na ukage na twana na ugie na ciana cia umaraya no anyita na hindio rero age na ciana cia umaraya ri Biblia Ngai amwirire Hosea ni tondu wa bari yako Israeli uria mahana na maikarite ndenda uthi uhikie mutumia mumaraya bona sibe sana iyo ni ndungata iraratha iyo ni ndungata iraria na thiomi iyo ni ndungata irahunjia iyo ni ndungata ireka maundu ndenda nona ni mundu mwameranetie na ngoro na Ngai nona he producer waku nyona makina na mutumia wake kwa TikTok bwana sibe sana na juge ndiga kugaragacira kau juge ati Hosea ni ndungata ya Ngai mwamure na agacagurwo na agaitiririo maguta ni Ngai na muthingu ne mutheru Ngai akimwira thiwoe mutumia wa mumaraya na ndagakona kana kamwe akona ciana nyingi cia tofauti ucoke ugie ciana nake na koguo mutumia waku wa tigana nake rucini ri ni uri garaga karumaindo
ugakora akĩinarekia kĩ bona bokesi wasana reka ndakora kiugo gĩa mũndũ ũrathi ũkĩhinga umenye mũndũ nĩ mũthingu mũndũ nĩ mwagĩrĩru na mũndũ nĩ ahandĩte no thingu no theru no Ngai nĩ arenda ũrathi wake ũhinge nĩ tondũ wake kũmũhetũkĩra akiroe mutumia wa mumaraya mutumia wena ciana nyingi cia maithe tofauti koguo rĩo karora twanoko na karere kamũnjaruo karere kamwe kamwarabu gaka nĩ kamũtugeni gaka nĩ kamũteso na gaka nĩ kamũikamba taũ tumĩte na kũu bara na twana tũtũ tuothe twĩtanio nawe no gĩe na ciana no reke magĩe kahĩĩ nĩguo njĩre ũrathi ũgĩkinya akirwo nĩ Ngai mutumia wa mũhikia ndũkanamũte na Ngai enda kuonia mbari ya Israeli enda kũmonia gũtirĩ rĩũra ũngĩũra na kwage time of return no anyita Ngai no akũhũthĩre akĩenda gũcokia bũrũri Ngai no akũhũthĩre agĩcokia itũra kana akĩarĩria itũra barothi naigua Queen Esther nona Ngai no akũhũthĩre na gwĩka maũndũ mangĩ meruo nĩgetha ahingie ũrĩa arenda kuonia andũ arĩa angĩ Ngai akĩenda kũbundithania na akĩenda kuonia andũ ake njĩra ĩrĩa arenda magerere na nĩ andũ aingĩ ndenda kwĩra andũ ruo rwa Ngai gũkũhũthĩra ũtuĩke anja kũrĩ andũ arĩa angĩ barothi nĩgetha ũrathi ume andũ nĩ magateithĩka he mũndũ ũngĩ akomire thibitarĩ ũrĩ twarĩu nĩ rĩnganjaga ĩtwa optic kana soptic no anyita he ũrathi Ngai ahĩtũkagĩra ruo rũkaingĩra thĩinĩ wa Hosea mũndũ ya andũ nĩ moĩ nĩ mũthingu mũndũ ya andũ nĩ moĩ nĩ athiaga na njĩra cia Ngai no andũ othe itũra nĩ mamenya nĩ ahikia mũmaraya na arĩkia kũhikia mũmaraya nĩ agathiĩ gũtungata aroka akĩmweaga kũrĩa arero ũrekia wacuka nĩkĩ nĩ imagine ũkĩthaitha mũndũrũme rekia wacuka ndenda kũinũka mũtumia waku hau nĩ kũinio arainio nĩ kũiyũrio arahiũrio na mana Ngai ĩkarĩire gĩtĩ kĩa ũnene akirĩte ki egocithi nawe akirĩte ũguo eke ũru nĩgetha eteithie kwĩ ndũrĩrĩ onie ndũrĩrĩ ũrĩa gũcigarũra onie ndũrĩrĩ ũrĩa gũcicenjia onie andũ ũrĩa kũmeka hĩndĩ ĩno Israeli nĩ kũra moreire Ngai na magakinya mahando makauga mehia maitũ is unforgivable na matingĩcoka matingĩhereka rĩngĩ hĩndĩ ũrathi ũrahinga igũrũ rĩa bũrũri barothi nĩ kũrĩ andũ macaithagio na kũrĩ andũ matacaithagio barothi akĩhunjia tũkahunjia nawe kĩmwe kũrĩ andũ Ngai acapota nginya makehia na kũrĩ Ngai oragaga makehia andũ aigana kũrĩ andũ matahũragwo mũno ona mangĩ kwanja mehagia ũngĩkatao nĩ wahuka kũrĩ andũ ũtagĩrĩire gwĩka ũrĩa mareka kũrĩ andũ maragia ndwagĩrĩire kwaria makĩaria kũrĩ andũ acio Ngai ahete grace ya kũvoka na gwĩka atĩa nĩ ta ũguo Miriam ekire mena mũrũ wa nyina mũndũ ũgĩtwo etagwo Haruni magũkira makabuga atĩrĩ Musa nĩ mũndũ wa nja nĩ ahikia Mũmidiani makiaria makiuga hamwe tondũ no wagwĩka atĩa tondũ Musa Ngai akĩmwĩra ũkai rora kĩmũitũ gĩkĩ mũraria nakĩo mũrauga nĩkĩo mũtumia ene njaragia nakĩo face to face o kĩmũitũ gĩkĩ kĩroraga mũndũ umenye Musa ambire kũraga mũndũ ewika na agĩthika na ngwĩciria Ngai amũragire nake mũthike wika kĩmũitũ gĩkĩ gĩgwĩtwo Musa rĩ nĩoka ndĩanogio nĩ mũka nĩoya mũtumia ũngĩ Mũmidiani Musa na Haruni na Miriam manegena kanitha witũ ndũgũthiĩ ũguo kanitha witũ ndũgũikara ũguo yani karĩ kĩ Ngai akĩmeta ũkai inyuerĩ nona kĩmũitũ gĩkĩ njaragia nakĩo face to face no inyuĩ njaragia nacio neki rĩu ngwendaga gũkuonia ũhoro wa Miriam na Haruni Haruni rĩ nĩ mũndũ wa kĩgongona Miriam rĩ nĩ mũndũ wa praise team kuo hĩndĩ ĩyo maria rĩ Ngai akĩmenda kũmahũra na ũkoma Miriam akiuga atĩ na thĩna tũgwĩka korabo ya mũrimũ ici twakwenda my brother pale nje no Ngai oire mũndũ gwĩtwo Haruni akĩmũcokia kĩgongona akĩra Miriam thiĩ harĩa nja itũra ndakũgũtha na ũkoma leprosy ũrware ironda mũtũrĩre-inĩ waku na nĩkĩo njĩra mũndũ wothe ndũkarĩa andũ tondũ nĩ mararĩa ndũkanyua andũ tondũ nĩ maranyua ndũgeke andũ tondũ nĩ mareka tondũ kũrĩ andũ Ngai atomaga andũ Ngai augire atĩrĩrĩ mathagathagĩirwo mũthenya wa ũru ndũrĩ wona mũndũ ũhonokete backslide the last minute agatũrio thingu agatũrio theru oka gũkua rĩ agatiga ũhonokio
na andu ni moe nginya miharati no na haria kona mbaya uikorokaga au he mundu twendete muno wetagwo Dani ahonokire agicoka akirwara HIV arora HIV hindi ari murwaru piurika na fellowship igukaya for gospel tugithi kou brother agwire ndikwenda Jesu ucio uturite wi muhonoku agikana Jesu fellowship hwaini agikwo tuko ucio atai na Jesu na nikio ndakwira ugwati na ruo okay ona thi ukihinga iguru ria muturire waku na ndio ningi guthaitha mundu wa Ngai mundu itagwo Hosea Ngai akimutua kindu na akimutua ndu wa kuhingia urathi Ngai agikona ati ni wokahingia urathi ma Ngai agaguthara mbere no ndukana gikue tene barudi no Ngai agakuhitha na Ngai akuhonokie na Ngai agukure na Ngai akurute ruo-ini ino ni ndungata ya Ngai na ndio ndenda kwira andu a Ngai burudi andu aria maraherithika ni twaririe na mweri wa 11 twathomire kiugo giki maita mana na ndigetha andu makurane matuku na makurane mahinda na makurane matha burudi ungi tuthomera thiini wa riri wa ibuku ria Ezekieli ta tuthomera thiini wa Ezekieli inya Ezekieli inya one ndungata wetwo ni Ngai bas tuthomera chapter Ezekieli 4:4 ono githio ni Queen Esther mena Phyllis Muguku ni ndageire kama na by Phyllis no ararugamirire program eno ithaa ria mbere mwaka mugima Phyllis ni mwene kambuni kai mwathani sorry Phyllis odekere Phyllis Muguku ri no yocio wendagia Nyandarua no wendagia ararugamirire ithaa ria mbere ria tabarire eno for a whole year can you imagine for a whole year God bless you so much. Nawe hau ndurugamirire mweri umwe ithaa ria keri kana na mieri iri kana etatu ithaa ria keri God bless you. Sawa so thank you muno na wakithio ni Queen Esther na ari mundu wi haria City Hall gwenda ukinya gethi ciake aretwo Mariam Mwangi haria City Hall Annex mena Florence Masharia nake haria Upper Hill. Thank you so much. Ni magweithia muno ndageithika muno. Yes, thank you muno. Ezekiel 4:4 ninge ukome na mwena waku wa umotho ucoke wiigirire mehia ma andu a nyumba ya Israeli niwe ugakuwa mehia mao matuku maria mothe ugakoma na mwena ucio ningutwiriire ukome matuku maiganaine na miaka ya mehia mao ni undu ucio matuku 390 nimo ugakuwa mehia ma andu a nyumba ya Israeli. This is a innocent man ategukua mehia matuku maigana magana 390 agikaga atia tuthomera ukienda kuwa mehia ma andu a Israeli nyumba ya Israeli warikia gweka uguo ukome ringi ihinda riri na mwena waku wa urio ukuwe mehia ma nyumba ya Juda nigo twiriire matuku 40 o muthenya ukarugamirira mwaka umwe hugura uthio waku uerekerie itura ria Jerusalemu riu rigiceirio uretamburukirie guoko kuhumburitio ugutamburukirie guoko kuhumburitio urirathire uhoro wa gukirirwo negakuoha na mihindo niguo ndukanahote kwigarura na mwena umwe kana uria ungi nginya riria matuku maku ma kurigicerio magathira dikorokia ukienda oya ngano na sairi na bosho na ndengũ na mwere na ngano njirũ tuduka ciikira thiini wa ndigithu ucihuthagire gwithondekera mugate mugate ucio niguo ririaga ihinda ria matuku 390 matuku 390 macio gukorwo ukomete na mwena thima shekeli 20 cia irio cia irio ririaga o muthenya na uciriage mahinda maria mabange ningi uthime maĩ gicunjĩ gĩa 6 kia hini imwe na umanyuage mahinda o maria mabange ringa irio icio o ta uria ungiria mugato wa shairi sorry riaga irio icio o ta uria ungiria mugato wa shairi uruge andu makionaga uhuthirite mwaki wakitio na mai ma mundu kinyio hau uruge irio ciaku na mai ma mundu Ngai akimwira koja Biblia ino irauga mai momo ndukaruga na mai uruge irio ciaku na mai momo ino ni ndungata ya Ngai ni Ngai wa mwita no menye Ngai ambite gukirira Ezekieli miaka 30 atari amwaririe agitura mukiriire na miokombo-ini
Hindi Ngai etire Ezekieli amutungatire akimwira urathi wakwa no nginya uhinge akimwira riu ni ugukoma matuko 300 mwena worio wa motho na matuko 400 times na mwena wa motho marugamire miaka magana maigana miaka magana mana. Uyu ti Ezekieli wehia, uyu ti waganu wa Ezekieli, uyu ti uru wa Ezekieli no wa bari ya Israeli. Akiru irio ciake aruge mboco atukanie na ngano njiro atukanie na sairi atukanie na bare ashoke ashirinde igume ashoke ashiruge na mai madu. Imagine utonganeta na munabii na gitaro kia mai na bara na mnya taru na ido goko social studio ri niko ngiona kioro tauni cia kuflash riu no thire haria bara no ndeithie na kirundo yani ni ugathi tondu when the prophecy come ekiraga mundu ruo kugo no thire kana cioro cia kanjo na riu ciatigire gutuika cia irima akiro arugeirio na mai mandu na ndio Ngai amwiraga arugeirio na mai mandu farothi timehia make ti oru wake ti bara ciake atithie bari ya Israeli na haria tutai na ihinda ria guthoma hau mbere erirwo atiriri ni nguraga mutumia waku na ngumuraga muthenya barigici ndarikia kumuraga na umire stage uthio githekaga ukiuga ne gakuire. Ni imagine Ngai orage wa Ngaruiya na ndakana kimurage no anyita ajoke Ngai ajire nyumira barabara ngiuga atiriri ni akuire ndende gukuonia ruo rona fi ukihinga na nikio na bururi wa Kenya hau no twerekera baruthi ni kuri andu marakuithio mirigo ni kuri andu marakuithio ruo ni kuri andu maragera maundu-ine maritu nigetha Ngai egocithina thina tio mehirie waganu tio mekire maundu macio tio mekire no ngoma ni abangite akuthira chance iyo Ngai arenda kwigocithia kira ngoma ekaga ethaga ngoma is a mundu ametha opportunity haria ona kwina opportunity akahuthira matharaita make uri atari amahuthira na no ndenda gukwira mundu wa Ngai nigetha hote gutaguko twari horo wa Hosea na twari horo wa Ezekieli ndikugweta horo wa Isaia no ko ningwenda kugwetwa muthi nigetha njikire muthingi wa kiugo kia muthenya wa muthi tondu ino ngwenda gwikira the foundation of the word of the today tondu andu ingi mena ciuria nyingi andu ingi mena ruo ruingi andu ingi mena kiha muturire-ini andu ingi matiramenya ni ki kiraria kingi thiini wa muturire wao Farothi ungiona deliverance ya ira he mwana kawokete kanitha-ini iyo araugire kanitha witu wandikite kwa ngoma miaka iri maufuatite for 2 good years na warora kanitha witu ina miaka eno ni ndwi mwaka wa gatatu kuma twa uhingura na muthenya wa Wednesday tau diari ko ni my brother wari kuo ri okari makimwika deliverance akiuga ethete kanitha uyu ira okari tawni akire kanitha-ini ri araugire aranjiria atiriri ndoi uri agucokia report Mombatha because they will punish him oe akoretwo magenda kanitha witu for 2 good years gitengera akoretwo for 2 weeks ona Ngaruiya atwikirite icio nicio muheaga ko access ako ena power thiini wa spiritual na hindi araragi ciugo icio araugirie atiriri kiria kiratuma atorio thiini wa kanitha wa gitengera ni undu wa indo igiri tu the church is ni hoi muno naona magiya mikeshara tweka Friday every Friday that prayer of keeping fire burning niyo iragiria hote kwa Cambridge na ngoma nĩ njũru mũno. That man is a young man from Western. No rĩrĩ kĩrĩa arauga atĩrĩrĩ thĩna wake mũnene mũno nani thĩna ũrĩa naguo na mbara nene. I know mũndũ gwĩtwo Mũtindania gũcia kanyamũ kau thĩinĩ wa nyamũ itũ ya kanitha no thĩna ũrĩa naguo mũnene nĩ ũrĩa twĩkaga we reveal the secret to the kingdom of darkness. Na number 2 I never give up. So ira tukimuri araugire atiriri we arenda kunjuraga physical death todo any discouragement, frustration, everything they never succeeded to their goal. So the plan of the enemy na ni honda kwira kiria turabatara thiini wa miturire itu ni gukurana matuku na gukurana mahinda na gukurana urathio kihinga nginya bururi-ini witu kurwa andu a Ngai no makurane na kurwa andu a Ngai no mamenye wira wa Ngai matingĩũkĩrĩra. Ndehia nini ndehia Ngai ndanehia na kanitha wa Kristo ndunehia ndahaka andu maguta Bwana apokee sifa sana
hatie Ngai handå haka maguta hatire no he andå ronia kanitha ũkĩmoya na nyondo nĩ mũndũ kĩũmbe na ndirĩ kũu nĩ mũndũ kĩũmbe nĩ mũndũ kĩũmbe na nĩ wega ũkũrane kiugo kĩrĩa twathomire na Baruthi thĩinĩ wa Thessalonians nĩgetha mũndũ wa Ngai ũgĩe na revelation na ku understand thĩna Baruthi nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ũrathi ũrahinga rĩ andũ arĩa aganu rĩ na andũ arĩa eirĩ amwe matirahutio nĩ ũũru ũyũ andũ arĩa marahi ũrathi ũkĩhinga ũrahinga nginya andũ innocent igora nĩgetha ibuku rĩa kũguũrĩrio 6 Baruthi Revelation chapter 6 aya imagine ũũru ũrakinyĩrĩra andũ even the innocent people na nĩ mũndũ wa Ngai ũrabatara kũigua na gũikara ũgĩkeshaga na kwĩmenyerera maũndũ maya mangĩ nĩgetha Ngai witũ atũteithie ũnabii wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 6 ũkĩhinga thĩinĩ wa bũrũri na mabũrũri marĩa mothe menja wa bũrũri na gũkũ Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha Ngai atũteithie Baruthi ambia gũtũthomera kuma mũhari wa 1 ũtũikũrũkĩria ũguo kĩu nĩkĩo kiugo tũkorora ũmũthĩ tũhinge chapter ningĩ ndonire ũcio Gatũrũme akĩmethũra gatembe ka mbere gatũtembe tũrĩa mũgwanja twa mũhũra ngĩcoka ngĩigua kĩũmbe kĩmwe gĩa ciũmbe iria inya irĩ muoyo gĩkiuga na mũgambo wagambaga ta marurumĩ atĩrĩrĩ ũka na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi njerũ hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte anyitĩte ũta nake akĩheo thũmbĩ akiumĩra atariĩ ta mũtorania werekeire o gũtorania rĩrĩa Gatũrũme amethũrire gatembe ga kerĩ ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa kerĩ kĩoiga atĩrĩrĩ ũka Baruthi reke twambe tũrore ya mbere yaheirwo ũta kuo gũtironekana ta kwĩna mbara nĩ mbara yaheo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrataũkanwo nĩkĩ kĩrarĩa marriage yake nĩkĩ kĩrarĩa biacara yake nĩkĩ kĩrarĩa ciana ciake nĩkĩ kĩrarĩa mũthuri wake na to gũkũ Kenya nginya nja wa bũrũri andũ othe ũngĩmakora matiramenya ũrathi nĩ kũhinga ũrahinga na ruo rũrĩa rũrakora andũ nĩ ruo matangĩhota gũtarĩria mũndũ tondũ rĩrĩa Baruthi ũkũria marriage nĩ yathira rĩrĩa ũkũria ũru nĩ wa gũkũra rĩrĩa biacara yathũka kana ciana ciaingĩra bangi-inĩ na ndũrĩ wanyu ĩno yanengerio ũta no ndĩrĩ na mũgui no ĩkĩheo hinya wa gũtorania yathire ĩtoranĩtie yathire ĩikarĩire andũ ĩgĩthiĩ ĩikarĩire mĩtũrĩre ya andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mũthuri ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa aronia mũtũrĩre-inĩ wake ndarĩ ona kuma mũnene government-inĩ na ngũcio nĩ ũmwe wĩtagwo nĩ wakwanyu anjia niĩ ndanaikara thĩ na president niĩ ndanaikara nĩguo ndamũthomeire kiugo gĩkĩ ndamwĩrire athikĩrĩria Wednesday ngĩmwĩra athikĩrĩria thĩinĩ wa Baruthi TV on Wednesday Ngai nĩ agakũhe revelation mbarathi ĩno gatembe ka mbere kahingwo nĩgetha ũrathi ũhinge na nĩkĩo twathoma Ezekieli na thĩinĩ wa Hosea ĩkĩrekererio freeze na ĩkĩheo hinya wa gũtoria nĩkĩo na ndĩrĩ na mũgui koguo ũkĩatakwo you are not understanding, you are be attacked kanitha wa Kristo ũkĩatakwo gũtirĩ mũndũ ũramenya mwĩrĩ wa Kristo ũkĩatakwo gũtirĩ mũndũ ũrakũrana wĩra wa mũndũ ũkĩatakwo gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩhiko gĩkĩatakwo ũreciria mũndũ akiuga nĩ arĩo nĩ nda nĩ ũndũ wa ndungata ĩngĩ na gũkũ Kandara nĩ ũroraithi Bwana apokee sifa sana amen ta njĩra korwo ũndũ ũcio nduokire online acoke athiarie kũndũ kũngĩ nĩ ũmũrĩithagia nda ũngĩtuĩka Baruthi yambire kũroga nda nĩkĩo ndĩrakwĩra ĩno yahingũrwo nĩ ĩno ĩrakora andũ othe ti mũhunjia ti bishop ti kĩ bara ununderstandable nginya borithi marekora in a situation tondu yanengerirwo ta etagwo atĩa ũta no ndĩanengerirwo mũgui koguo gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkũrana he rwĩmbo Baruthi twainaga atene atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa thauti nĩ njũru wĩna ũgĩ nĩ amenye hĩndĩ ĩno gwĩ thayũ kwĩ mũhithũko wa nduma nene onginya ituri-inĩ mũndũ wĩna ũgĩ nĩ amenye hĩndĩ ĩno gwĩ thayũ kwĩ mũhithũko wa nduma nene onginya ituri-inĩ na nĩkĩo na ahũri othe a biacara andũ othe mandĩkĩtwo mawĩra ciana cianyu iko mĩtũrĩre maũndũ mothe andũ othe mena mbara ona mageria ku understandana gũtirĩ mũndũ ũra understand gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkũrana mbara ici irauma ku
Andu amwe relationship ni uhiki mareka. Ndio kana ni uhiki urathirire iyo. And there is magari kwaririo ni eretwa bishop ho. Agiri kumera what is the problem? Mwana karauga I will not marry a stupid man like this. A woman. I don't know what is the problem. Amra pana. I had a dream. Kiroto no gitumi otige mundu nginya uraciri. Handu ambe menya tiriri ni bara iriko icio tondu hindio Jesu mugabo aumire iyo ya mbere yatumuraga tembe ucio wanengerirwo uta airwo hinya wake guthi atoranetie reke andu maratorio maundu maingi ona bio kihinga andu magatorio biashara-ini magatorio miturire-ini magatorio makanitha-ini magatorio tena ndungiguire andu makiaria uru wa Ngai mapointaga mundu ehia ni mundu uria riu thaici mapointaga kanitha na mwiri wa Kristo ino ekeo hinya wa guturania niguo rero uka gukiumira mbarathi ingi mbarathi ndune na ningwenda tu ututhomere chapter 3 nigetha andu mahote gukurana na ruo na kiha unabii ukihinga thiini wa bururi-ini na mabururi-ini na thi yothe nigetha tuhote gukurana. Verse 3. Yeah. Riria gaturume methurire gatembe ga keri ngeigua kiumbe kiria kiri muoyo gia keri kioiga atiriri uka ningi gikiumira ningi gukiumira mbarathi ingi nayo yari ndune muno uria wamihaicite ni ahetwo uhoti wa kunina thayo kuma thi na atume andu moragane nake akiheo ruhiu rwa njora runene. Wa keri Biblia yuga nake amethura gatembe ga keri ageigua kiumbe kiria kemuoyo gia keri kiuga uka gukiumira mbarathi ingi mbarathi ndune muno nake uria wamihaicite agitikirio anine thayo guitike kuragano nake akiheo ruhiu rwa njora runene. Furuthi ongirora andu othe reke ndaina rwimbo ruru rwiragwo ati hindi no gwi thayo kwi muhithuko wa andu manene. Ongikora baruthi andu othe nginya hori biashara andu aria me nja wa bururi andu aria me Gulf andu aria me Switzerland me Sweden me Paris me Amsterdam me Netherlands me mabururi mothe gutiri mundu ina thayo thiini wa muturire-ini wake na nyimu ino ya mbarathi ino yari ndune yaheirwo hinya na wathani thi yothe kundu guothe yagithie thayo icoke tume andu moragane na gwici baruthi ni onie kimera kirari ho andu maroranganaga ta nguku gwakwa guku Airbnb mundu ni athie kairitu karia gathĩnjangirwo uria ungiakorirwo na guku na to kuu andu maroraga aciari ao makoraga ciana ciao mageka maundu me magigi ni ndonia mundu uyu urorite guku muthaiga imagine mundu aroraga mundu murimo na agathi nake nginya airport na akaingira ndege na oka nginya Kenya. Roho uyu waheirwo hinya ti undu andu makua uguo oro wa kuragana na andu mage thayo urathi ukihinga ni kuona na nikiona gutiri mundu ina thayo ni murwe boro rero iniro ni muigo wa njoroge ruria rutire thiini wa Hosea iyo tuguthomaga yuga Amos yuga atiriri ati hindi nori tiriria kwiragwo gwi thayo mundu arora oreire muruthi aingira nyumba enyitire ruthingo akarumwo niki ndwera ni ndwira orira nginya mwiri-ini wa Kristo akarumwo ni ndwira na andu a Ngai ni wega abutana bakuiyo ni maundu na ihukanio cia muturire mwambe mukurane mahinda mwambe mumenye mahinda maria turi thiini wamo mwambe mukurane matuko na mahinda mutanamba gukuo ni maundu mutanamba kurwa inywe enyewe kanitha mutanamba ahunje mutanamba kurwa auri biashara mutanamba kurwa tondu uyu etikirio kunina thayo thi wothe na hau niho turi na ikiona nginya Israeli andu kuragana wathi mabururi ni ndakonia bicenge ha mutumia ora rego ngingo gacoka karego wonire and there is no hatiri kwitigera hatiri care ikinengerwo inine thayo thi ti Kenya uria andu aria me diaspora uria andu aria me Gulf uria andu aria me UAE andu aria me Africa ona aria me guku Kenya makiimwo thayo thiini wa miturire yao. And I can assure you, my brother, my sister, ino ni ona thio kihinga andu a Ngai nigetha tuikare twihiguite moinyore barogire mutigakome toro muti endugakome toro wakoma ni ugukorerero ni ugukorerero ndugakome toro wakiro tondu na wega ukurane urathio kihinga na nikyo Ezekiel ambire gutayarisho
akirwo aruge irio na irio akuithio mũrigo wa Israeli. Na to hau athoma ukienda nĩ ũkuona akinyitithanio rũrĩmĩ rwake na kĩni agĩcoka akĩohwo na mĩkwa. Hĩndĩ ũrathi ũrahinga andũ a Ngai, andũ aingĩ matikũranaga tondũ ngoma regaga matebebia nĩgetha andũ a Ngai matigakinyanĩra. No rikana hĩndĩ ngero watuthomeire Mathayo 24. Mathayo 24 yaugire gũcoka kwa Jesu gũtigakorwo ihinda rĩa kĩ ya mbura kana ihinda rĩa heho kana mũtumia wohete nda kana mũtumia ũrongiria. Na Jesu akiuga maũndũ maya mothe nĩ magakinyĩrĩra. Nĩkĩ gĩatũma Jesu auge mũrore mũno gũcoka gwake gũtigakorwo kwĩ hĩndĩ ĩno ya heho, mũtumia ũrongithia kana mũtumia mũritũ, tondũ andũ aingĩ matikahota gũkũrana. Hĩndĩ wĩingĩrĩtio heho ya mũtũrĩre, hĩndĩ wĩingĩrĩtio imakania-inĩ na itwanda cia mũtũrĩre, mũndũ wa Ngai kũrana no hote gũtaũkwo ũrathi ũkĩhinga ruo nĩ rũkoragwo ho. Jesu agĩkua ũrathi ũhinge rũrĩa yarathirwo na Isaia na Amosi na ndungata icio cia tene, no nginya Judas angĩarĩ harĩa. Jesu nĩ ahotire gũkũrana. Arutwo a Jesu matiahotire gũkũrana kwa ihinda rĩrĩkũ. Arutwo a Jesu matiataũkirwo, o maugire Jesu nĩ araiywo, nĩ aroragwo. Na Jesu arĩkia kũnyitwo barothi no kĩrĩa mekire atĩa matiakũranire mahinda ma ũru. Koguo hĩndĩ Jesu okire kwambwo o matiakũranire gwakorirwo kwĩ hĩndĩ ya heho. Na Petro hĩndĩ athire guota mwaki, mũirĩtu wa mwake mwĩra na we ũhana Jesu ona kwaria akiuga niĩ mũndũ ũcio ndimũĩ. Hĩndĩ ĩno nĩguo andũ ũritũ ũrathi ũkĩhinga, na nĩkĩo no yerirwo yeherie thayũ, na yarĩkia kweheria thayũ ĩcoke ĩhotithie andũ kũragana. Na nĩkĩo ũronaga andũ ũrĩa maroragania thaa ici, tũroragana nginya kĩroho. Thaa ici andũ maroragana nginya biacara, andũ maroragana na njĩra ciothe na kwaga thayũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũraigua andũ magĩthima wĩra, gũtirĩ mũndũ ũraheo wĩra wothe araruta, ũria andũ othe barothi, ona president kuge na thayũ, ona deputy president ndarĩ na thayũ, ona thigari itirĩ na thayũ. Weta njĩra Kĩrĩnyaga gwaku gũkuĩte andũ 10 na kĩndũ rĩ, nake deputy oke aria auge andũ acio othe mainũke rĩ, wĩna thayũ? You have no peace. Na ĩkĩrwo yeherie thayũ. Nĩkĩo wakora you in a relationship mũrorania ndawa ya nyenje, nginya nyenje ikoranie nĩkĩ aya maroranie nĩ ithuĩ makwendaga gũtwĩkĩrĩra ndawa. Yani you are fighting for nothing tondũ gũtirĩ thayũ kũndũ guothe. Na andũ a Ngai kũranai, mũtigakorererwo, mũteiguĩte, mũtekũmenya, mũtagũkũrana mahinda. Na nĩkĩo ũrona irauma korambo, yauma rikiki nĩ maguta, yauma haha nĩ kwaria cia kanitha. Ndamerire atĩ Dithemba ũkorwo no ũririkane, ndamerire niĩ mwaka wa 2024 ndikũmũhenia. I will tell you the truth. Arĩa mararirikana tũgĩũka kũhinga chapter mwaka wa Dithemba, ndamwĩrire niĩ ndikũmũhenia mwaka wa 2024, ndĩmwĩre nĩ mwaka wa irathimo, nĩ mwaka wa gwĩka atĩa. Ndamwĩrire nĩ mwaka wĩna ũru, nĩ mbara, nĩ rũmena, nĩ njũkanĩrĩro, mwaka andũ magatongorio nĩ grace ya Ngai na kĩ na favor. Kĩrĩa gĩgagũteithia mwaka ũyũ nĩ favor ya Ngai na grace ya Ngai. Na ngĩmwĩra angĩkohe mwaka mwĩrĩ wa Kristo ũkahakwo gĩko no gathũkanga, na arĩa Kristo magokanĩrĩra nginya arĩa matarĩ mahũra wĩra wa Kristo mwaka ũyũ. Aigua mũndũ akomenti kĩndũ ũkauga mbu, ona arĩa wanateithia, arĩa wanarũgama nao barothi, arĩa wanehanda nao mwaka ũyũ ũkaigua makĩaria against, tondũ nĩ mwaka andũ a Kristo nĩ maregire kwĩigua, nĩ maregire kwĩmenya. Na nĩho twathomire thĩinĩ wa Thessalonica, andũ nĩ makenda kũhunjĩria ũrĩa mendaga na kũigua ũrĩa marenda, no ti ũrĩa igũrũ rĩreka atĩa igũrũ rĩraigua. Na nĩ ndakwĩra ya kerĩ ĩkĩrwo ĩnine thayũ na ĩcoke yũragane. Yoragana andũ moragane hatarĩ kũiguanĩra tha. Na nĩkĩo ũrona iko no gũkua irakua, indo no maũndũ mothe, economy nĩ gũkua, mĩtũrĩre, maũndũ kũrana, ũrathi ũkĩhinga nĩ ruo na kĩeha, tondũ mũndũ akaga kũririkana ũndũ angĩahotire kwĩbanga, ũndũ ũngĩahotire gũkũrana mahinda nĩgetha. Mũini wa rwĩmbo raugire atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene, nawe nduma rĩrĩa ndũrĩrĩ ikagomana
thauti urete nyimbo ni cingirire ati Ngai ukandirikana muthenya ucio riria ndurire muthenya ucio wi nduma riria ndurire ikagomana na nikĩigua Biblia ikiuga ha angĩ makaugaga niĩ ndarĩ kĩna no matiakũranire ihinda marorire ruo na maũndũ marĩa mekuo maũndũ Biblia ugire mambo ya kukwazana haina budi kuja inakuja no kũrana mahinda ĩno ĩkĩheo wathani wa kũima thayũ rĩkĩrona everybody ona wathiĩ ũria andũ America matirĩ na thayũ wathiĩ ũria andũ matũra mothe gũtirĩ na thayũ wathiĩ ũrore kũndũ guothe thiĩ ũrore Congo. I have one pastor in our church no arokete kũnjerera ukore no no maroragirwo makĩhora mũbira makĩrorera mũbira masaka tondu ĩno yerirwo yũragane there is no peace there is no joy. Tuthomere mũhari wa 4 wa 5 sorry ningĩ rĩrĩa Gatũrũme amethũrire gatembe ga gatatũ ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa gatatũ kĩoiga atĩrĩrĩ ũka na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi njirũ hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte anyitĩte ratiri na guoko gwake ningĩ ngĩigua kĩndũ kĩarũmĩrĩire ta mũgambo ũkuuma gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio inya irĩ muoyo ũkiuga atĩrĩrĩ kĩbaba kĩa ngano kiumage mũcara wa mũthenya ũmwe na ibaba ithatũ cia ngano ya caĩri ciumage mũcara wa mũthenya ũmwe no ndũgathũkie maguta kana ũthũkie ndibei ndũkahutie maguta na ndũkahutie kĩ ndibei Hindi no ndungata ya Ngai yaunire yaugire atiri akimethora gatembe ga gatatũ ngĩigua kĩũmbe kĩ muoyo gĩa gatatũ kĩuga ũka ngĩkĩrora ngĩona atiri kwĩ mbarathi njirũ na ũrĩa ũmĩhaicĩte agwetete ratiri ngĩigua ta mũgambo ũkiuma gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio inya ci muoyo ũkoiga atĩrĩrĩ kĩbaba kĩa ngano kiumage ciringi na ibaba ithatũ cia ngano ya caĩri nacio ciumage o ciringi na rĩrĩ maguta na ndibei rĩ ndũgaciĩhie na no ngwĩciria no nginya mĩtu ĩkĩongererwo na indo ciothe ikĩongererwo no haha tũrenda kuga nginya economy ĩkĩhutio njũĩ nĩ ũndiraga na dollars bona apokee sifa sana na ndĩrenda kũhe andũ this warning na andũ mahote gũkũrana na gũtaũkwo ndiĩ kana nĩ ngũgĩa na ihinda rĩa gũgũthomera kana ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Ezekiel chapter 27 Ezekiel chapter 28 ũcoke ũthiĩ ũthome Ezekiel 39 and 38 you understand nĩ ũkũhota kuelewa matukũ marĩa tũrĩ mũndũ wa Ngai wa kũrana matukũ neno hindi ya nengerirwo ĩkĩrwo ĩnengerwo ratiri na nĩkĩo ũrona maũndũ mothe nĩ kũiganana you find yourself everything ratiri ya gũthima maũndũ mothe rwĩmbo twainaga tene na producer wakwe mũnini na niĩ ndio ndarĩ cukuru twainaga ũũ ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa nĩũndũ wa mawega wananjĩka andũ kĩbungo kĩa mũico kiuga atĩrĩ ndahoya ndĩratiri-inĩ ĩno rĩ mawega makwa maingĩhe maũru meke atĩa manyihe na nĩ ngwenda gũgũteithia ũrore nginya hĩndĩ ya Musa ratiri ngoma atũraga na ratiri we barothi nĩkũ ngoma agĩrire ratiri tondũ ngoma Ngai erire Ngai atĩrĩrĩ Musa nĩ ehĩtie na mwĩrĩ ũyũ no njagĩrĩire gũthiĩ nake nĩ aririkanaga Musa erirwo arĩrie ihiga akĩrĩgũtha nĩ aririkania mehia marĩa Musa mothe ekĩte no makinya harĩa Ngai akiuga atĩrĩrĩ gĩetha ratiri ngoma arutire kũ ratiri ĩyo na ndathire haraihu atũraga nako mũhuko atũraga na ratiri mũhuko tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩreke tũthime mawega na maũru ngoma ndeherire acomorire ratiri o hau arĩ ngoma arutire ratiri o hau arĩ arĩkia kũruta ratiri magĩthima mawega mothe na nĩ wega mũndũ wa Ngai ũkũrane mahinda marĩa tũrĩ ũkũrane mahinda thaa ici ti ihinda rĩrĩa barothi rĩa kũrĩa weka kura 5 weka 5 njĩraga andũ kura 2 weka 8 eke andũ magwana wahoire ngoma andũ arĩa makaga gũkũrana mahinda hĩndĩ ĩyo ciringi ĩkagwa kana yambatĩre kana ndora ĩgathũka na nĩho twerekeire one world currency one world religion and one world order. Nĩ wega gũkũrana in the book of Revelation
chapter 13. Revelation chapter 13. Wa mithoma mundu wa Ngai ukirite uguo. Mundu wa Ngai. No we thaa ici turahuthira ibande ihana atia? Au ndire nakio ningia kuonia. Ibande iria twina cio ira expire within 10 years. Kibande kiu kihana kire ya thimu. Nona line ya thimu. I wish ndatiga kigari ubwezi ndio kionete. Ugo kihana ATM card iria ciugaga gathio 2026. One riu hana kama ATM irakurutira mbeca. Kibande kia riu kiigirwo u it give you a record na nikio kiretwo atiriri eka ritwo kiretwo hamu kiretwo atia tita ici ingi a different atiga guo ni haha a different ID na niwega mundu wa Ngai urorio radio kihinga ndukaingire ruo-ini ndukaingire maithori-ini andu mundu akira akauga haria gwakinya nie kama guturania na Murungu gike kibande ono ura kihana kiretwo maisha number kibande kirakorwo kihana uguo ukaruta ya ndarwa nona namba ile yakirirwo na thutha ri andika gitire hana na thutha kihana kandi ya thimu kuwa igire uguo kiraruta data kila kindu everything you do it with everything konjero kwihitha mukuhitha KRA murore nako that ri kiunika kiro matha ici ndona ritwa ri ni riao ndoga mbere ya iguru ritwa ri ni riakwa utiwe wakumagaritie airport riu nona everything national ID card republic tarurutagia ku uringithania different no ne different pio inamba cia ikoragwo haha no ne rero atia place of birth ikaruta ID number this ID number is a different aya ndakirutire kuria wara na thutha ri ina kandi no na thutha ina kandi tari kandi ya thimu no understand you ne akiuga na thutha ina kandi ya thimu ga chip riu turahuthira chip bana sana ado akai huku Kenya turahuthira chip na so all your data and information and everything belong to you everything belong to you kana kage ciaro ke hau ukigura another branch hau rito la kurekia pia ukigura ngari ingi hau ukigura mugunda we hau ukigura kila kindu is there urathi ruo mwathake aliterate etagwa Ezekiel Jacob uraugire ni muraika wakolile hero baugire atiriri mwathani tuteithie tutanile ututeithie kwa uge witu maci niguo ratonina niguo rorari rwimbo rwake aruta design augire mwathani tuteithie na inite miaka mingi muno mithiru so handi ndira mundu wa Ngai agie na gwikurana eno ekinengero ratiri na riu twira tirine KCB raugire atia na fegi raugire atia data yaku ya fegi iri nengera no ti ureheaga KRA ni fegi iri kaga atia igwe hekeritho kenge kiri koragwo hau kiuge ticungaga wikira ukiruta kirio hau everything every whatever fegi ni shiria heana data yaku ge KRA bana sana na KCB surrender is the first bank. For us, we are ready to surrender KCB Bank. Your data. Nigeta uhota gukurana ino yerirwo na ndikahutie njohi. Nikiona njohi cia igagano cia regia guthira. Na andu marandikirwo wega muno wine and spirit. Na makora ni ora wewe ondiaga story gakire nyagate. Marathi magicinaga makora njohi makanyua magakua matakinyire ki kura konge marathi gucina na ni maramenya tondu yerirwo ndikahutie njohi ndikahutie makuta no petrol station irahingurwo thie miharati abana ndio augire ici petrol station miharati kwena ngari cigana nona hau haria murendia mugunda wa Phyllis mita 200 harakiro petrol station kuma hau koingira hau marauga mundu aingira na ndeka 6 kuma hau goikara hau ka town ka ugeta kwa Gilet kuna petrol station every corner tondu aya meru matikahutie maguta na matikahutie njohi na nikiona gutire kesi ya maguta na njohi ona mungingiraria mutingimehota ona moga kwa maguta ma bilioni moka hiyo story ni yenu bwana pokea sifa sana deputy president agereti kuhurana na njohi masipo magereti kuhurana na njohi ndio akorio sifa cio ajavine
matwara mundu igoti-ini makahinga kirabu gikahingurwo na court order, because no nginya tohote gukurana the time and the season. Ruo na kiha urathi ukihinga na Biblia aya andu tuguthi tuthome thiini wa Mathayo haria Ngai akarehe rumena gatagati ga ciana na aciari. Imagine mwana waku eciarĩire, na ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai agũteithie kũgĩa na revelation to understand the time, to understand the season, that you're able to overcome the spiritual battles na ũhote kũkũrana mahinda. Farothi tuthomere wengi mweri wa 7. Nigeria gaturume Farothi mũndũ auga aroire kĩbandĩ arona tarĩ bĩki niguo kĩhana. That's how ID iko. Na mwana ũyũ kĩbandĩ kĩrandĩkwo maisha. Ĩretwo kĩ? Maisha number. Maisha number. Maisha number nĩ kuga maisha maku mothe ũrĩa wonaga the life in America ona worira Kenya umonete gwota thuraku mpaka mahali utapata. And I have that ID, so I'm telling you there's something area dead ndakwĩra the truth and fact. We haya Nigeria gaturume amethũria gatembe gaka narĩ ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa kana moiga atĩrĩrĩ ũka na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi theũku hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte rĩ etagwo gĩkuũ nake Jehanamu amumĩte thutha amumĩte thutha amũkuhĩrĩirie nao makĩheo ũhoti wa gwatha gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ nĩguo moragane na rũhiũ rwa njora na ng'aragu na mũthiro ona ningĩ nyamũ iria ndĩani cia gĩthaka. Farothi hau niho tũrĩ ndeka ĩno. Biblia yuga atĩrĩrĩ amethũra gatembe ga kana gũkiumba kĩũmbe kĩ muoyo kĩrĩa gĩa kana mũgambo kiuga ũka ningĩ ngĩrora ngĩona atĩ ũrĩa mbarathi theũku na ũrĩa wahaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ na nĩ moimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Na Farothi ndĩrenda andũ mambe makũrane na marore season ĩrĩa tũrĩ, marore ikuũ iria cikuo ti cia kawaida, marore barabara, marore ngari, marore andũ kũgua, marore ikuũ cia ciana cukuru. Ndikana onire ũrĩa ciana ikuĩte thukuru, ũrĩa wona kĩmera ta kĩu rĩngĩ. Yani mwana atĩ nĩahingũra ni bathi, mwana nĩakwĩra cukuru, mwana nĩathirĩra makĩria ciana 100 rĩ kĩndũ. Arĩa angĩ nĩ kũragwo nĩ njohi, arĩa angĩ nĩ kũrĩo nĩ hiti, arĩa angĩ nĩ kũrĩo nĩ nyamũ nĩ mamba, ta mũtumia ũrĩa ũrarĩraga atĩ mauma na mũthuri wake agĩthamba mũtwe amerio nĩ mamba, kwĩhũgũra mũthuri wake ndarĩho. Na ndikĩo ũyũ wahingũrĩirwo nĩ gĩkuũ na kwa ũrĩa wamĩikarĩire etagwo gĩkuũ na umĩtwo thutha nĩkĩ? Nĩ kwa ngoma. Koguo andũ arĩa othe magũkua rĩ gũtirĩ mũndũ akona chance ya kuuga Jesus is the Lord. Na webundithie nginya marakua nĩ njohi. Gũtirĩ mũndũ arakuire mũhonoku. Aya marakuire nĩ onie mũranga kwanyu atumia mumĩte kũrĩa slide marakuira atumia 6. Iyo bathi ĩrĩa ya Homa Bay ĩroragire andũ 6. Harĩa Hispania ĩrarengirwo maita 2. Andũ ikuũ iria cikuo tiga Ngai atũrorire. Nĩgetha mũndũ wa Ngai ona biũ ndũgagũkinyĩrĩre kana ruo rũrũ tigagũkore mũndũ wa Ngai. Nĩ wega gũkũrana the time and the season. Na rĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩakinya ũrĩa wamĩikarĩire agĩtwo gĩkuũ. Gĩkuũ gĩtirĩ thayũ na ngwĩra andũ gĩkuũ nĩ kĩrekererie. No ngĩrora niĩ Farothi kwĩ mũthenya ndĩarĩirio nĩ andũ a nja wa bũrũri nginya ndĩraigua tha ndĩamũria atĩrĩrĩ ũguo mũrauga nĩguo aya nĩ marathirwo ũyũ nĩ agũire na ngari tarĩ mũtumia ũrĩa ciana ciake iragũire 3 na ngari. It is a very painful. Na kairĩtu karĩa twaugaya nĩ korĩte nĩ wona macokire kuoneka magũite rũĩ marĩa airĩtu 3 arata. Roho wa gĩkuũ ũkarekererio. Mũndũ wa Ngai nĩ wega kũmenya atĩ roho wa gĩkuũ nĩ mũrekererie. Na nĩguo Biblia rauga ũrĩa wahaicĩte mbarathi ĩyo etagwo gĩkuũ akaumwo thutha nĩ kwa ngoma. I wish you kama no uhote ku understand. I wish no kwĩrĩrie ta harĩa memorial kwa jeshi ũthiĩ thĩinĩ wa borithi ũthiĩ kũndũ guothe wĩigue kĩeha na ruo warora young people dying daily na accident everywhere.
no yo waya yo erio aisha bradi au metake kuone kwa ngoma imagine guti mundu andu othe guti mundu ragia time yako taruga gatondo aisha werie mwana ke uria yitire haya gitengera hende ya Valentine muthenya wa Valentine no ni kama nakara kare yitire hau Miriams o agitengera ukiingira kabara kau na mundu uria kare yitira ni mukurukuru mugakira na kira ke yitira ona gatiri na haja lora ciana kuyuraga lora andu ikuo tondu ro wagikuo warekererio mundu ndoi ro wagikuo ukimwetha na nikio mwini wa rwimbo ugire mwathani ungikona uru no uhithe tondu nduti mundu oi uru hari ukaumirira na ndio ndakwira mundu wa Ngai ira Ngai aguteithie gukurana na gutaukwo na kumenya urathi ukihinga andu a Ngai gikuo gikingira nyumba-ini ya Ngai ndatarire ahunjia aria turathikire ni ahunjia aingi muno marathikirwo ahunjia koja heke mira turatarire twatara Reverend Kennedy Bishop wetagwo twamwita itho wa Kimani turatara ahunjia muhunjia ungi turona makinya ahunjia 74 tuga Ngai igwatha Ngai woigwetha tondu ria wahaicite mbarathi iyo ari gikuo na kwa ngoma aumitwo thutha ni kwa ngoma kuo ngoma ni amenyaga gikuo gikingira mundu uyu ndagukorwo yeine na Ngai na ni wega wire Ngai akugitire kwi barabara citu na rikoro no tutige bara Kenya na riko no tutige gukanirira na riko no tutige rumena na riko no tutige muku na ruo na kunyararana na riko no tukurana mahinda maria twimo mahinda macio rateanga ukona mahinda ma kuhoya onoko Kenya ni kurathuka onoko ahunjia ni matwika mikora onako
cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ya origi na thank you. Yes, na gutire mundu ukite by the way. Na mukura ikaya kinya. Aca ndakinyite. Nitukumwira akinya. In case agikinya twi haria raini ni producer ne kwa secretary ikaraga gitu updateaga. In case agikinya tukwamba akinya tukwamba kwa mege thoma tho betu kenda deliverance. Sure. Anyway. All the same poleni ni ndo wa macio no mwe mama thina maria matukorete wiki ino na ni njui twi hakuhe kumeherera koguo by next week everything will be okay koguo mutukirirerie tu na Ngai witu ni muhokeku koguo all shall be well sawa good tuma gutigete okina so tika no koina hindi no ni thiriro kana koina garuko riu no ega ndo mamenye na mbere Ngai amateithie muno ni comment ndona makiuga kaya mundu kinyire gukwa kinya waya no ikore ni maundu marathondekwo no kwa upgrade na koguo tie na baro ciothe so twagicokeria Ngai ngatho na tugatia mwathani nigetha tuhote gukũrana mahinda nigetha mundu wa Ngai ũkũrane na mwindi wa report ru baruthi auga ndino ni ithiriro ria maundu mothe mundu ukwenda kugaya muoyo ni augai tondu andu ingi ni makugaya kikuo meririirie maundu ma thino na ndugetikire mundu wa Ngai gukuo ni itu na gukuo ni nduma ihinda tariri na ndio auga na riko ihinda riri andu no mohe time ndunga marairie andu na rikiki iroka ifuatanĩtie o abetie kuna siri ndani ya duma kuna siri ndani ya duma iroka ciukĩtio iraku andu maratukanĩrwo andu maraga guoya wake gongona kuma hau mationire rekirwo nginya comedy ni aratha nginya akwa ndĩramũragie bata wa nyamũ ĩno nĩkĩ why but andu a Ngai na riko no tuhote gukũrana njemo cia mucukani nigetha tumenye matuko macio ri ruizu tanamba guthoma njokeria thiini wa mathayo eke tunyitanie kiugo thiini wa mathayo nigetha tuhote mathayo 24 nginya Jesu ni ariria kiuga atiriri kaba tutangiombirwo yani Jesu akiria kiuga kaba muthenya ucio tangia ni tondu wa uria ngoma Jesu oi ngoma taboto thomere muhari wa thomere muhari wa ithathatu Mathayo 24 kurutia muhari wa ithathatu Mathayo 24 24 kurutia muhari wa ithathatu nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara
na muhuhu ukonie bara no inyuĩ mũtikana make maũndũ ta macio no nginya magekĩka no ithirĩro tire kinyu tuthi na mbere rũrĩrĩ nĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ na ũthamaki ũkĩrĩra ũrĩa ũngĩ nĩ gũkagĩa ng'aragu na ithingithia kũndũ na kũndũ maũndũ macio mothe nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwagie mwana ningĩ nĩ mũkaneanwo mũnyarirwo na mũragwo na mũmenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wakwa hĩndĩ ĩyo rĩ andũ aingĩ nĩ magatiganĩria wĩtĩkio na makunyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mamenane andũ aingĩ nĩ mageka atĩa nĩ magakunyanĩra hĩndĩ ĩyo rĩ andũ aingĩ nĩ magatiganĩria wĩtĩkio na makunyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mamenane hindi andũ aingĩ nĩ magatiga baruthi nona kĩmera gĩkĩ tũrĩ mwaka ũyũ wa 2024 nĩ andũ aingĩ magũtiga wĩtĩkio ũrĩa marĩ naguo he ũrĩa moĩ nĩ arĩa mauga atĩrĩrĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũũ no mwaka ũyũ maga gũkũrana mahinda nĩ magũtigana na wĩtĩkio hĩndĩ ĩyo nĩyo andũ arĩa yani mehererio wĩtĩkio ũrĩa marĩ macoke meke atĩa hĩndĩ ĩyo aingĩ nĩ makahĩngithio na mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ na mamenane and you see how kanitha ũkũmenana ũrĩa magũcambania ũrĩa makũrũa mbara tondũ ũyũ nĩ ũrathi na my brother na my sister ndagũthaitha ndũkanahingie ũrathi ndũkanage gwĩka ũrĩa wekaga tondũ wa Ngai tondũ andũ nĩ maroiga tondũ andũ nĩ mararia tondũ andũ nĩ mareka tondũ andũ ona hĩndĩ ya Petero nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Bar Jesus koguo maũndũ maya matigacenjie bora nĩ gũkũrana ũrathi ũkĩhinga bora nĩ gũkũrana thina wa ũrathi na baruthi kĩrĩa kĩnjĩkĩraga ruo andũ makuaga nginya andũ innocent he kiugo kĩmwe waugire tene mũno waugire nĩ kũrĩ andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai na andũ arĩa mekaga atĩa na andũ arĩa Ngai endete rĩu nĩ wega ũkĩaria kana ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũreka kana ũkĩringa na itherũ kana ũgĩcambania kana ũgĩka maũndũ macio kana ũgĩtiga wĩtĩkio ũrĩa wa ma tondũ he maũndũ waigua ũririkane ũrahĩngĩcwo nĩ mũndũ mũthemba nĩ kũrĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai na nĩ kũrĩ mũndũ wendete Ngai aya nĩ andũ erĩ tofauti wagweta ciugo no cioneka ta ihanaine no nĩ kũrĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai na nĩ kũrĩ mũndũ wendete kĩ wendete Ngai kũrĩ mũndũ wendete baruthi na ndamwendete no kũrĩ ũrĩa baruthi endete koguo mũndũ we producer nĩ ũgũthiĩ nja watũma tũthekage ndamoi bana simesana aya gĩoka automatically by the way nĩ kũrĩ mũndũ wendete baruthi no baruthi mũndũ ũrĩa akendete ũrĩa niĩ nyendete ũcio ũnyendete ndimwendete na ũrĩa anyway bana boke ndiye kũrĩ kĩndete nĩcio na ũrĩa niĩ nyendete harĩ ũrĩa ũnyendete so no nginya menye kũrĩ andũ mendetwo nĩ Ngai na kũrĩ andũ mendete Ngai andũ arĩa Ngai endete nĩ tofauti na andũ arĩa mendete Ngai these are two different people na koguo mũndũ wa Ngai nĩho Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ yatwĩra tondũ rĩrĩ yatwĩra hĩndĩ ĩyo nĩyo andũ makamũneana mũnyarirwo mamũrage na mũkamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio na o mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ koguo andũ aingĩ nĩ mageka atĩa nĩ andũ aingĩ na mahĩngithĩtio mũndũ mwende he mũndũ ũroke nĩ wamuonire mũtumia ũcio ũrokĩte kwĩra andũ gĩtengera makanitha maya nĩ ma ngoma ona Bible gũtiarĩ kanitha ona twagĩrĩire kũhoyaga mũtĩ-inĩ na kĩ na andũ anyita ciugo icio ndakire ndamũthikĩrĩria ndamũiguĩra tha arahĩngĩca andũ aingĩ a Ngai tondũ Biblia yuga andũ makenda kũigua ndeto iria marenda kũigua no matirenda kũigua ũrĩa Ngai areka atĩa aroiga andũ magathikagĩrĩria ũrĩa andũ maroiga no ti Ngai andũ makaigua matũhũ na nĩkĩo ona tarĩu maguta macio marahakanagwo mena ka focus keho mena ka focus na influence eko nginya Kinyona gwitũ tena wa gwitũ Kinyona bana sifa sana athuthurio nginya nĩ wako no Ngai gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya ũrĩa oigĩte na oigĩte tũtigekete na twĩke atĩa gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya Ngai endaga atĩa number 2 mwako maguta na mwakani matirĩ na thĩna no anyitwa number 2 mwako maguta na mwakani maguta matirĩ na thĩ ona nĩ ũramona social media tigana hĩndĩ araumeria gũtarĩria nĩkĩ arekaga atĩa
ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩo nĩ mene no kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ maũndũ ũrutani ũyũ warutwo rĩ wĩrwo tige kũhoya rĩ wĩrwo tige kwĩhinga rĩ wĩrwo tige kwetha mwathani rĩ wethe tige gwetha njĩra ciothe igũrũ mũndũ wa Ngai warũmĩrĩra matũhũ nĩho Biblia yauga hĩndĩ ĩyo nĩyo ĩrauga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo andũ makamũneana mũnyarirwo mamũrage na mũkamenwo nĩ andũ mũkamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. Mwari wa 10 na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio ona mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũrore andũ aingĩ nĩ makũhĩngithio kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũndũ aneane mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na kuma hau Biblia ĩkauga atĩ mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ na mamenane. Nĩ kuona rũmena rwĩ kanitha-inĩ nginya thĩinĩ wa media nĩ rũmena nĩ mbara nĩkĩ no matigakũrana mahi kanitha kũngĩora thitima rĩ na mũndũ wakonene nginya no mũhũre no mũgũthe ngundi tondũ nĩkĩkaga kanitha nĩkĩagĩraga kanitha nĩkĩkaga rĩu nĩkĩ kĩraria augaga atĩa kanitha mũndũ ta ũyũ rĩ kiugo gĩte atĩ kũrĩ andũ mangĩkuona ũkĩhunjia Nairobi mauge watigire waiya ngũkũ yani rũmena rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa kanitha kana rwĩ mwĩrĩ wa Kristo nginya Ngai arakira kauria kana ya mokaga gwaka kana mathi yako emaje mũndũ imĩte gĩcagi ya ũkora harĩa Juja ũkĩhunjia Ngai cege ukahunjia hapana mũici atigire ya gĩcagi ona cio nĩ mũrongi nũ ngĩmũikara thĩ amũthikĩrĩrie mũndũ wa Ngai nĩ wega gũkũrana prophecies nĩ wega gũkũrana mahinda na mũndũ wa Ngai ndũkahiwe kwaria no na mwaka ũyũ ũrĩa nderire andũ Dithemba ndameria mwaka wa 2023 etha Ngai mũno make wa 2024 etha Ngai nigetha ũkũrane ndũkaingĩre ruo-inĩ na kĩeha tondũ ruo rũrũ rũingĩra mwĩrĩ-inĩ wa Kristo nginya Ngai aroria atĩrĩrĩ yaya nayo ũyũ maratwara ndũkũ ũyũ nake aroretie ndũkũ ũyũ nao marauga ũguo maroretie kũ na rĩkorwo mwacoka wĩtĩkio ũrĩa wama wĩtĩkio ũcio warĩ naguo kĩambĩrĩria he ũndũ woĩ na nĩho Biblia yugaga nĩ gũgoka na morutani maingĩ arũthi wĩna ũrutani waku ndĩna ũrutani wako MCA producer witũ ena ũrutani wake na ĩgwire nginya angĩ makiuga gũtirĩ kĩndũ ta taithi mwathani gũtirĩ kĩndũ ta taithi no matige kũhĩngĩcwo athoma Bible ĩrĩkũ macio morutani marĩa mũndũ ena make mũndũ nĩ akwĩre atĩrĩrĩ nĩ arehe basement ya kiugo kĩa Ngai auge atĩrĩrĩ Biblia yugĩte mũtikanarute taithi Biblia yugĩte ha mũtikanahoe Biblia yugĩte ndũkanakorwo thĩ wa mũcuka ta thome Deuteronomy chapter 12 Farothi tathomera andũ kiugo gĩkĩ atambo tuthomere Deuteronomy itakũherikara haha mathomere tu Deuteronomy chapter 12 Deuteronomy chapter 12 nĩ ũgũcokanĩrĩria Maathani 12 nĩ kiugo nginya hunjia matindaga gũthoma kiugo gĩkĩ mũno gũcokerithia Maathani 12 verse mambĩrie kadwe kana kwambia 12 kana twambia hau ĩmwe nĩ ũndũ wa time twambĩrie ĩmwe tu ĩmwe icio nĩcio thomere rĩrĩ 10 tondũ nĩgetha tũnyitithanie mahinda no nĩ mũkaringa rũĩ rwa Jorodani mũtũũre bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu ekũmũhe ũtuĩke igai rĩanyu na nĩ akamũhurũkia harĩ thũ cianyu ciothe iria imũthiũrũrũkĩirie nĩgetha mũtũũre mũtarĩ na ũgwati hĩndĩ ĩyo handũ harĩa Jehova Ngai wanyu agathura hamũrwo hagũtũũria rĩtwa rĩake nĩho mũgatwaraga indo ciothe iria ngũmwatha mũtwarage nacio nĩ maruta manyu ma njino na magongona manyu na icunjĩ cianyu cia 10 na maruta manyu ma mwanya na indo ciothe njega iria mwĩrĩire Jehova na mwĩhĩtwa wanyita kugo wethe kigongona no wanyita ati mũngĩgakĩra mume mwena wa mehia mũka ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtigakorwo na magongona mangĩ mwethe harĩa Ngai agagũcagũrĩra kanitha ĩrĩa Ngai agakuonia kũu nĩ kũrĩ mathagĩria Ngai kũu nĩ kũrĩ tungataga Ngai na kũu nĩ kũrĩ tũraga kĩ maruta maku ma mĩhĩtwa indo ciaku mĩro yaku icunjĩ cia 10 na kila kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ bwana asifiwe sana nĩtũcoke haha nĩho Biblia yuga mahinda macio nĩ mũkamenwo na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ makahĩngithio nĩ kuona andũ arĩa makũhĩngithio no na ndagĩka ĩno nĩgetha ũrathi ũhinge andũ aingĩ nĩ magũtukanio no makũrũmĩrĩra nĩ njĩra ĩrĩkũ makũgera
nikumakumirira andu a Ngai mandukahingithio hani ariuga mwathani nejui ndukadiga na nigwenda kuona riri wa iguru o ithe o haria thuita nginyona ungikona uru o ithe muithini ucio akiuga ati Ngai o ithe haria thu citanginyona na menya thu ti ngoma miaka yothe hunjitie urona ngoma urona ngoma na Bible urona ngoma online urona ngoma kihaka yani maundu maya mothe ni andu mekaga atia neo mamuri presenter neo mamuri mudeli atiriri Ngai ahuthagira mundu na ngoma ahuthagira o mundu Ukwende ugite nonete ngoma ni mundu ukoragwo wonete ugite nonete Ngai akwagereire kuthuru mundu by the way Ngai nduri hindi ukamwona physical na ngoma nduri hindi ukamwona physical othe ni makoragwo na representative wao na representative mwena guko taoni ri nginya wathi hata hari archives hari haikaraga nduri wathi no ri choose ori ona ngoma nyingi kana Ngai nyingi kana mutukanite oku mutukanite ku thini mundu okumeta thutha no oge kunina no yo ngigwita no ndramenya aragubangira agumanire nawe koja. Oh my God. Gukinya baze ndari we aramenya ndugukinya rirwi ni amenya ndugukinya rirwi ni amenya thimo ndwekinye kuri orathi kugo ti ngoma waiya yes wewe representative yao njore ya neighbor kaone kanitha ingeria kanitha atiri ask your neighbor wewe representative yao to no ko representative ya ngoma na ndoi biblia iga ngoma ikiugo gikinginya gacanda akainaina shetani anaamini hili neno mpaka anatetemeka ugwati ni urathi ukihinga nio biblia iga andu aingi ni makahingithio na mundu aneane uria ungi imagine andu aingi ni makahingithio na mundu aneane mundu uria ungi ukamenya ucio ni mundu aneana uguo athire ukamenya ucio ni mundu atuanga mundu maranjirire atiriri na aranjirire kiugo kimwe muno mwari wa ithe witu etagwo anaitwa Beatrice na niago komuhoje auma aranjira atiriri ni pastor ndenda kwaria ma ni andu ndeugire maheni no ndenda kuona andu aria makuga you know ici content creators when context arethaga arauga kiundu handu riu arendaga kuona andu aria magucangira na onekana andu no mamuteithie riu ri thina wake ni endete Ngai araumirirwo ni Ngai ni andu aria Ngai endete Ngai aroka aramumirira gafu ekurugoretwo riani aramuhehenja gitanda-ini kio riri thaa ici turaria nawe thibitari mamu wao no oranjethire ndiamurine ki turaraniri nake na thimo aranjia hoera tu ndi murwaru muno na maundu 1 2 3 ndiamwira we ndukanathake Ngai ni erobotuga Ngai ni endete mathani make ikomi ni etiere muheto akiuga matikana gwetwo na ki na itheru so mundu wa Ngai ukurane the time no ukurane the season hindi andu makamuneana thaa ici nginya borithi ni iraneana ndina murata wakwa muno aracuririo ni murata we mwenzake imagine maria kiria urateria kiria kopro marathi kunyita njohi ithanduku rimwe riraga uyu wa kirabu arauga ni oi marakuire mathanduku na naroire na video masajenti arakire arona atiriri kopro ni akuona mwaki arera OCS atiriri OCPD uyu ni njui ndoete nake aramuthiira arauga ena ithanduku ria njohi gwake muci borithi ciathira akora ithanduku ria njohi uyu aguteithagia no aramucuririha o acio wateithiri o acio warugamire nao o acio wirehe neaga nundu wao o acio wiyumaga ni tondu wao o acio kuaga ni tondu wao o acio no mabire Jesu Kristo na ni urathi ukihinga ni makaneana na nikio ndakwira ruo na kieha urathi ukihinga o acio wehinga irio ciaku matumagire mbia guku no makauga nduri hakiri wale mono kuyaka na igo utora matumagire mega we gafu we jawa bururi mwari wa nyoko ria munini wa muthomithia arekia woi magab akuona mitambo-ini ukiuga ndui kindu uracivire auga sister yakwa ndari hakiri gafu miaka 10 ndagithia ukauga ndia guthomithirie agakwira ni ndakwirite
yiri akwirite uthomithie o acio urathio kihinga ruo na kieha urathio kihinga acio we shuma acio we ima acio warugamia maundu maku uthomithie mariki utari waromithia last born agakugaruka ndoi ndoi kindoi mundu wa Ngai ni wega ni ruo na kieha urathio kihinga ukeima we nja wa bururi ukarugama na mamu wanyu kamwira agure ng'ombe akureithirie ni uroka woka kwira ni ahuthirire acoka agakuria kiuria kimwe no ndeheirie riria ndakuongithiri ugakiongo ukaigua to kuruma muthenya uria waciarirwo na ndio ndakwira mundu wa Ngai ukurane angi ni makane ana ria angi na andu mamumene riu eterera kumenwo this year ginya andu matoi ororie niki umeneire baruthi ona ndioi andu magukomena ora kindu matoi kande njiguete kunja ko uguo ni kwaja ndigithagia uguo kumena tu ndimethuire etire kigweta wa nyambura ndimenagiro uguo ndimumenagiro uguo tondu wa nyambura ithu tutiri riu akaigua ruo murehe to muone twitekia ya tiki ndimumenete uguo ni gukumena tu kuri mundu ukuigua ndeto ciaku ona ndaciui ona ndari ayimenya ona njira mundu atiriri to tangira thimu mwire Pastor Ngaruiya ndaigua atiriri ati ni uthiaga njaga utuku ukirugarugaga ndenda kumenya just call the owner na mi ndamwira andu ingire makambo mena urathi ukihinga ruo tondu mahindi ugakurana ni ukeoria niki ndaririire ucio niki ndameneire mundu ucio niki ndekire my sister oguo niki ndamuneanire andu maraneana nginya kwa ngoma mundu anyaga kira kagaga nie ndingo thina ndeteaga na ndimwira ndeithia ndakwika ati kenye ingire kwa ngoma nioria kimwana kiu kiraugire atiriri my brother alikuwa anajiringa na maprado my brother alikuwa anajifanya nie ngerewa thi haria ngaku tungitwaro ni murata wakwa tukajoin Illuminati yake ndo ahiro ni ndahiro dola arugire ahiro dola ki 30 ngiri 30 dola ngiri 30 ni pesa okay ne nyingi ngiri 30 ni agio kwa milioni cigana ona ai no akeneana brother yake brother yake thaici ni kiugo mundu ari na ngari wari na maundu manene ndamenyaga irio kaneteo ndamenyaga uria gwika atia na rakaigwa ni kuyatare yata urathio kihinga ni uri ruo na ni uri maithori thina uhingaga kuri andu aria innocent thina uhingaga kuri andu aria na nikio Jesu akorio na kihamu na muno akimera ni mukamenwo arikia kwaria ciugo icio hindio niho andu makamuneana munyarirwo na mamurage mwari wa 11 na nabii aingi a mathara ni magokira na mahitithie andu aingi baruthi ndenda guteithia nabii a maheni a mathara twaria mararatha twaria urathiuruka na kuguru akauga ria kata uguo nabii a maheni ni aya makwambi kurutana a long doctrine nona doctrine njuru na no Biblia ikaga andu matuko macio mathira there is a neta yauga kuri andu marauga ngagotire kina when the anabii aya mathara maumira ni ukona mundu ni acenjia no rutani uria arafundithanagia ugakora andu mambi kukirira wira wa Ngai ugakora andu mambi kwika maundu maria mangi ha niho gukurana ruo na kieha urathio kiingira niho Biblia yauga ciugo ici ati na aingi na anabii aingi a mathara ni magokira na mahitithie andu aingi ndio hitithitio ni andu aigana ndukareke unabii wa kuhitithio ukinyanire nawe ndukareke Pastor Ngaruiya ukiakwire ndukehinge na tene no ehingaga ndukareke Pastor Ngaruiya ukiakwire gutire matuini na tene no athia matuini ndukareke mutunga Pastor Ngaruiya ukiakwire ati kuthie kesha ni mehia na tene no athiaga na ni oi benefit na ni oi faida ya maundu maya andu aingi ni makahingithio makahitithio akio Biblia yaugire na mwini wa rwimbo akiuga uria okahitithia akamwe gato tudemwele agekinoiga agigo na ikio Johanamu ugutie mehia agakorwo ekite gutiri uru agakorwo ekite ni kuhitithia agakorwo ahitithitie andu njira iria ama andu njira iria othingu na njira iria andu manatwarana nayo na ndikio Biblia yauga anabii aingi a mathara ni makaumira na anabii twaria mohete kiremba anabii twaria mekirite gown anabii ndakwira mundu wothe ungikuruta urutani ungi utari wa Ngai mundu wa Ngai wimenyerere ni matuko ma mwisho
ne matukuma muthia na niho Biblia irauga uria wi nyumba iguru ndagacuke tondu ihinda ria muru wa mundu ni rikinyo na hani o ndamwira mukurane mahinda na twathoma thiini wa Revelation chapter 6 na twakinya barathi ya mwisho yerirwo yakuite gikuo na kwa ngoma not yo ya mwisho nituguthome wengi yakuite gikuo na kwa ngoma kuo mundu othe urakua thaa ici ndari na kirigiro kia muoyo mundu othe uraingira gikuo-ini ndari na kirigiro kia muoyo ngoma ra make sure andu aitu ni makua ni njohi andu aitu ni mathira andu ni makwira mutino wa barabara makiumagara tondu gikuo kiumitwo thutha ni watuthomera yaumitwo gikuo kiumitwo thutha ni kwa ngoma ni kwa ngoma thiini wa Revelation chapter 6 ugikinya chapter 6 there na nikio ngoma ra make sure andu othe ni makura njira cia thingu andu ingi maurire njira cia muoyo maundu ma kuhingithania mundu wa Ngai twathoma andu ingi matigakona thayu na thaa ici turi gutire thayu gutire gikeno ti mihiko-ini ti kanitha-ini ti biacara ti thirikari-ini ti nja wa bururi ti gwe ciana gutire handu kwina thayu eke muini wa rwimbo augire ungikona uru ukahitha Ndio henya mwingira erwa eguka hana COVID-19 maramita andu eto disease X gikuona kwa ngoma kiumita andu thutho na andu Ngai ni mumenye maundu maya mangi mothe ni mathiru twi haha number 6 ati uri wahaicete barathi iyo etagwo gikuo na umitwo thutha ni kwa ngoma akineo gicunji Kenya giathi ma ehie the heru boro-ini rekirwo kava ni Mary Githinji augire atiriri ndaguthaitha Ngai ndukehie thi ni uria ni Jane Muthoni ni Jane Muthoni wa ini rwimbo ruu rugire Ngai ndakuthaitha ndukehie thi ni wihumbite nguo ndune yothe na niho hau turi wathi wathoma Revelation Biblia yugite akiona ucio wihumbite nguo ndune guothe ihurite thakame kundu guothe no ni amuthaithire Ngai ndukehie ki ndukehie thi ni amakwihio ni ithuĩ na mahiũ na indo iria ciĩkuo na niho ndaguthaitha mundu wa Ngai wire Ngai ndeithia gukurana urathi ukihinga ni uri maithori ni uri ruo andu aingi ni makamenana andu aingi ni makanyararana andu aingi ni makaganira kiene andu aingi ni makagera urito-ini wa muturire kurana mahinda kurana ihinda riria turi mundu wa Ngai kurana miatuko maria turi ndugetikire kuhingicwo ni mundu ona umwe Biblia yuga andu aingi ni makaneanwo gutire thayo na niho ndaina rwimbo ruu rwiragwo atiriri rwainagwo mũndũ ũrĩa wĩna ũũgĩ nĩamenye hĩndĩ ĩno gwĩ thayũ kwĩ mũhithũko wa nduma nene onginya ituri-inĩ onginya ituri-inĩ andũ a Ngai kũranai mahinda Jesu akiuga hĩndĩ ĩyo nĩ gũkaumĩra anabii aingĩ a maheni na nĩ makahĩngithia andũ aingĩ na igacoka na tondu wa waganu ni ugakorwo uingihite wendani wa andu aingi ni ukanyihio tondu wa waganu ni ugakorwo uingihite wendani wa andu aingi ni ugakatia ni ukanyihio thaici andu baruthi ukakora andu unaona gutikarita na miaka 5 wendani wekatia no athira ungiaga gukurana mahinda ungiaga gukurana the time and the season thaici nä rä butagwo wä ra na mwene må ndå agå kå buta ndagakwä ra nä gå korwo gekora å rokete wä ra å kerwo tabathari akorwo harä ngä ti nä å kä rwo nä soja siona jina yako kwa list sioni jina lako kwa list what is not happening må ndå agä kå rekia å rä rekagio tangi mahiũ na nä kä o Biblia uga atä wendo waganu nä å kaingä ha naguo wendani wa ingä nä å kanyihanyihwo nä koguo må ndå wa Ngai å hote gå kå rana no hote kumenya mahinda maya igacoke kauga wendani wa ingi ni ukanyihanyiha no uria ugukiririria nginya ithiriro ucio ni ukahonoki riu ha ni kigeranio gia gukiririria na ithiriro rigigakinya ti hahuthu ithiriro rigagatuika ni ria kinya mundu wa Ngai ti hahuthu no Biblia yuga uria ukomiriria na kiriririe umiriria kuigirwo igenyo kurumwo gucambio ruo maithori kieha maundu maya mothe mundu wa Ngai uria wothe ukomiriria maundu maya mothe maundu macio uragerera ti ati uria ngwirire tukiambiriria wona gutire thayo gwaku tiga kwimena na pori ungi gutire thayo tiga guthi kwiruta njaga
mundu wa Ngai wira-ini gutire thayu mwini wa rwimbo ugire atiriri wa Githwairi nilienda safari kutafuta amani lakini dunia yote ni kilio tu. Mimi niko kwa Yesu, sitaki mwingine, maana dunia yote ni huzuni tu. Nawe mwanadamu nyokoro ina ubere Bwana apokee sifa sana. Gukiririria nginya ndagika ya mwisho. Na Biblia ikauga ucio no ukahonoka. Naguo uhoro uria mwega wa uthamaki ni ukahunjio thi yothe utuike wira kuri nduriri ciothe na hindi iyo nirio ithiriro igakinya. Biblia ikauga ni undu ucio riria mukona kiria kithahu gia gukiria ihoru ona kiria kiaririo uhoro wakio ni munabii wetagwo Danieli kuri kirungi handu haria hatheru uria urathoma ni amenye uhoro ucio koguo ni ndero to ni ndathoma gatigo yauga verse 15 chapter 24 verse 15 yakwirauga ati bas ne hemutwe na digithie ndira ya shoka chapter 24 from verse 15 yathi gicoka riu ndiramenya producer mena ndo matwari thimu hau hakui managucia wifi Mathayo 24 kurutia mweri wa 15 aya Mathayo 24 verse 15 24 verse 15 verse 15 rega ndiriri ni undu ucio riria mukona kindu kiria kiri thahu na gia kurehe ihoru kirugamite handu haria hatheru o kiria kiaritio na kanua ka munabii Danieli uria arathoma ni amenya uhoro ucio baruthio menya uhoro ucio na aria maguthoma hindi aria mari Judea ni morire irima-ini mundu uria uri nyumba yake iguru ndakana haruruke ati akarute kindu kuma nyumba yake na akiore we mugunda ndagacoka mucii kugira nguo ciake kai atumia aria magakorwo na nda na aria magakorwo makiongithie hindi iyo ni magakorwo na thina ai oyai niguo gwithara kwanyu gutikana korwo kuri hindi ya heho kana muthenya wa thabatu gukorwo hindi iyo ni gukagia na menyamaro minene itari onekana kuma kiambiriria gia thi nginya riu na itakoneka ringi atiga matuko macio makuhihirio ri gutire mundu ungikahonoka no ni tondu wa andu aria amure matuko macio ni magakuhihio tucokere kiugo kia mwisho matuko ni gukorwo hindi iyo ni gukagia na menyamaro minene ni gukagia na menyamaro minene itari oneka kuma kiambiriria gia thi nginya riu na itakoneka ringi itari kaoneka ringi natiga matuko macio makuhihirio ri matuko macio makuhihirio gutire mundu ungikahonoka gutire mundu onau ungikahonoka no ni tondu wa andu aria amure matuko macio ni magakuhihio ni aciamure kiuria kinene ni umuthi na nikio ndakwira ruo na kia kinene urathi ukihinga no ni ari kwa cia baruthi amure no we ni mwamure ni Ngai nikio kiuria kiria kinene no we ni mwamure ni Ngai no we ni Ngai acagurite na nikio Biblia ugatiga matuko macio makuhihirio gutiri ukahonoka no ni magakuhihio ni tondu andu aria ki amure kugo matuko macio magutura muone magakuhihio no matigakuhihio ni tondu andu othe magakuhihio no menye koje menye ndinauga ndungata hakuna ati anduga pastor bishop cardinal kugo era classify othe ira classify andu othe kuri andu amure na wewe na register matuini we menyerere na ni ndagathie na ni ndekaga ndio lero igo nake no ngo ndagathie ugo na ngire kiria reka ni kuraga andu aria angi kiria reka ni kuhitiria arahitiria ngondu cia Ngai kiria reka ni kuhurunja ngondu cia ni kuroga meciria ma andu a Ngai no Biblia ikauga atiriri ni kuri andu aria amure ni kuri oh my savior
Mwathani ndukanandige. Producer tulioko. Okay. Faruthi. Yes. Tia bishop na tia fatiri na tia father na tia. Andu aria amure. Na Biblia kauga many are called but chosen are few. Amure ni anini. Na iguru rigakorwo wario ni 22,000 kilometers. Ni kuma guthi Rwanda. Oi goe katia. Ni moki wa ngoma. Ngwira muthenya ucio kiriro kire giakorwo kuo ri gakokere kinene riu thina ri ni hindi urahinga na twi kimera-ini giki na twi ihinda-ini riri hindi no gutari thayu hindi no kwina gikuona kwa ngoma ciumite andu thutha hindi no uyu weru agithia andu othe thayu hindi no ciringi kuhutio gukona na tiri maundu maya maothe nimo magakora andu a Ngai Faruthi kana ututhomera kiugo kiu kia mwisho tuhinge pio hau ukuguriria yo tuma nigetha hau muhari wa mugonja tugire ninge amethora gatembe gakana ngeigwa mugambo wa kiumbe kiria kimwe gia kana woiga oka ninge ngirora ngiona atiri kwi mbarathi theuku na kiore waihaicite iyo ritwa riake ni gikuo no imetwo thutha ni kwa ngoma kugo gikuona kwa ngoma itikoragwo hamwe onyiti uguo kugo gikuona kwa ngoma itire hamwe kugo warikia gukua ni matu-ini gwethaga kana kwa ngoma igagwetha no uyu aumetwo thutha ni gikuona gikuo uyu aumetwo thutha ritwa riake ni gikuo na ni aumetwo thutha ni kwa ngoma nao makeo wathani gicunji kia 4 gia thi moraganage na ruhiu na ngaragu na muthio ni nginya urona andu marakua kiundu mimitoko kiramakora matira nginya njohi na nyamu iria ndeani cia guku thi ni oni andu makiriona hiti ya weteithi ningi amethura gatembe tuthomere kiugo kiu kia hari wa kenda turiki 9 ningi amethura gatembe ga gatano ri ngiona hau rungu rwa kigongona maroho ma andu aria moragirwo ni undu wa kiugo kia Ngai na ni undu wa uira uria magwatiriirie nao magikaya na mugambo munene makiuria atiriri Mwathani Jehova we mutheru na wa ma uguikara nginya ri utatwireire aturi a thi cira niguo ureherie thakame citu na makiheo mundu nguo ndaya ya rangi mweru na makirwo meterere hani nginya muigana wa ndungata iria marutithanagia wira nacio uhinge na niyo ario na aria ithe witu aria mari moragwo o ta uria umoragirwo kuwa ndora aria morania ne wacio riu ndita andu magie na haja nigetha utige kuoneka ta wina iguru ria kuratwa pastor Ngaruiya atige kuoneka ta na iguru ria kiratwara andu Biblia yuga amethura gatembe kau ngiona maroho maria ndoria maonaurago na Biblia Ngai agika atie mugambo munene makiuria ni nginyari makirometerere ohani cigane meterere ohani nikio ndakwira mundu wa Ngai urathio kihinga no riruo na maithori meterere ohani hanini mono meterere ohani monekana muigana wari naria ithe wao aria makumiririo kurumwo gucambio kuragwo moragirwo na makahinga kugo ne kuria matarirwo guthi matu-ini no hao ngithoma 7 aya 144 we anyway mundu wa Ngai kieha na ruo runene urathi ukihinga maundu maria meku ngihinga ndatigana rwimbo ruru kwi muthenya goka andu aja mugwanja makenyitirira mundu murume omwe mamwira tulenda witanagio nawe tondu turi na irio nguo cia kwihumba kuna siku inakuja ketohoe muthamaki wa riri gaturume wa guteo gwikirirwo na kwambarario muthamaki ni wendete mundu wa thi na nikio wamumenyithirie matuko maku ma gucoka thi no nigetha ikare eigwite nemenyete na nikio twarie thiini Jehova wa kiugo giaku oro wakeha na ruo runene wa unabii ukihinga nigetha andu aku matikore na matigatumanirwo ni muturire
na njĩra ciao itigacimimane Mwathani. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marigicĩtwo, nĩ kũrĩ andũ matetwo njĩra-inĩ ya muoyo, nĩ kũrĩ andũ matukanĩirwo na makahĩngĩcwo nĩ tondũ wa morutani tofauti Ngai. No nĩ watwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation chapter 6 from verse 1 watũtarĩria itĩna ithathatũ iria mũndũ wa thĩ agĩrĩire kũgera. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ndagũthaitha Ngai ndũkehie thĩ Jehova, tweherie Mwathani na ndũgatũturanĩre nacio makũra. No ũngĩkona ũũru ũgatũhitha gatũrũme ka ũthingu, ũngĩkona mbara ũkahitha mĩtũrĩre itũ, ũngĩkona gĩkuũ kĩa mwanangĩko ũkahitha mĩtũrĩre itũ Jehova. Hĩndĩ no atwĩra gũtirĩ thayũ kũndũ guothe, mawĩra-inĩ na macukuru na mĩtũrĩre-inĩ. Jehova twagũthaitha, we nĩwe kĩĩrĩgĩro gitũ na mwĩhoko witũ, o we Jehova Shalom, kĩhumo gĩa thayũ, thayũ ũrĩa ũngĩheana gũtirĩ mũndũ ũngĩheana Jehova. Twagũthaitha ũtũitĩrĩrie maguta marĩa marehaga gĩkeno gĩaku, marĩa marehaga thayũ waku Jehova. No ũngĩkona ũũru ũgatũhitha Ngai, ũkahitha ciana citũ, ũkahitha mĩtũrĩre itũ, ũkahitha andũ aitũ Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũturanĩre Mwathani na arĩa Jehova wamũrĩte magathamaka hamwe nawe. Watwĩra ti andũ othe, nĩ kũrĩ arĩa amũre gatũrũme ka ũthingu, nao nĩ arĩa magũkirĩrĩria nginya mũico, nĩ arĩa matakũrũmĩrĩra morutani mogomu, nĩ arĩa matakũrũmĩrĩra morutani maritũ. Hĩndĩ ĩyo makona kĩrĩa gĩthahu kĩarũgama kĩgongona-inĩ, ta ũrĩa kwarathirwo nĩ Danieli. Jehova mũthamaki wa riri, aingĩ nĩ matumumanĩirwo nĩ mũtũrĩre tondũ mendaga kũigua ũrĩa marenda, mendaga Jehova. O mazeka yanda baganda rebaboze sherebena mazoka yanda. Nĩ kũrĩ makũĩ, nĩ kũrĩ moĩ njĩra ciaku, nĩ kũrĩ moĩ njĩra ciaku cia ũthingu na ũtheru. Nĩ kũrĩ andũ matwaranaga nawe na rĩu mahĩngĩcĩtwo nĩ morutani tofauti. Ndagũthaitha ndũkareke more njĩra-inĩ ya muoyo, ndagũthaitha ndũkareke morĩre njĩra-inĩ cia mũrĩro Jehova. No ndagũthaitha ta ũrĩa Paulo ahoire kanitha wa Efeso akiuga ndamoera mũhingũrwo maitho manyu nĩgetha mote kuona njĩra cia ũthingu. Ũndũ ũcio nĩguo ndamũhoera mwĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya, o kũrĩa guothe mũratũthikĩrĩria. Tigagai kũriganĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa mwaiguire rĩrĩa mwetĩkirie, rĩrĩa mwaihũrĩtwo nĩ kĩeha mũgetha ũthamaki na ũhoro wa muoyo. Maũndũ matathũkĩte na kiugo kĩa Ngai gĩtatabanĩtio na gĩgathũkio, Mwathani tũiguĩre tha, mateithie kwĩhanda na kũrũgama matukũ-inĩ maya Jehova. Twerwo gĩkuũ nĩ kĩrekererie na gĩkaumwo thutha nĩ kwa ngoma. Ndagũthaitha ũhithe andũ aya na gĩkuũ Mwathani, ona kwa ngoma ndĩkanamone, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoera arĩa bũrũri witũ, gũtirĩ angĩ magũkua nĩ bara, gũtirĩ angĩ magũkua nĩ maũru, gũtirĩ angĩ magũkua nĩ mbara, gũtirĩ andũ angĩ magũkua nĩ mĩrimũ. Ndagũthaitha ũngĩona ũruo mahithe, no meke maũndũ mega na motugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku ndaneana barũthi na kũrĩ we Mwathani, na ithuĩ na arĩa othe maratũthikĩrĩria. Ndaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria rũirigo rwa thakame ya Jesu ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Abili. Ndahoera kanitha wa marigĩrĩrio na kanitha wa Kristo, Jehova ũteithie kũmenya na gũtaũkwo, nĩgetha mamenye njĩra-inĩ ciaku no thingu-inĩ waku, nĩgetha makaumĩrĩra ũma-inĩ wothe, nĩgetha ũtugi na rĩĩtwa rĩaku rĩkonekana. Nĩ ndarathima mĩtũrĩre yao, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao, ciana ciao na kĩrĩa gĩothe metanĩtio nakĩo. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ mamenye hĩndĩ ĩno nĩ ĩrĩa ya kũhĩngithanio na ya gũkua ngoro na kũũrwo nĩ thayũ. No makũũrane mahinda na matukũ, nĩgetha maikare meiguĩte, matigaikare ta toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ ĩno. Mahotanĩre no meke maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Wow, so thank you so much. Nĩ ũndũ wa mahinda macio twakorwo na kiugo, na thank you muno. We had a very interactive session. Gũcio na comment nĩ ũrona kũrĩ andũ aingĩ mũno mauma very active. Yeah. Akina Gladys Maina, akina Jen Kahiga, Maleki Hanana, Moremi, Sarah Mbogwa, Elizabeth Washira, Kathy Kate, Yodit, Sarah Mbogwa, thank you. Nimoraz,
magi ww asanteni sana. At least we out of the conversation we can tell ati he kindu mwanyita na he kindu muguthiaga na mbere na ni mukuigua he kaundu ge gukumuhutagia nikio murandika na tugagikena turukugu ni kuga kuri andu moima kirathi meguthomaga and undu ucio ni mwega muno makiria. So thank you so much ni undu wa gugikorwo wi ha mitambo-ini na koguo no njira njega ya gutigirira ati kiugo giki especially mahinda mwaka uyu ni umwe wa miaka iri ironekana tete gukorwo in fact he mundu uruga kuga atiriri could be president you know oroga kuhingia urathi kana urathi ukuhinga wathani-ini wake. Yeah, there has been such a debate. That's true. Bibi yugate thini wa Danieli Ngai agitaura akimera mbere yanyu kwina mathamaki maingi no uthamaki wa kana na akimahe station ire iharia akimonia haniho urathi ukahingira na haniho maundu magakinyanira na nigetha Ngai ature muthingu na Ngai etikirie ritwa reke gutura rititwo ni nduriri na nduriri. Kuguo ni wega kwimenyerera matuko-ini maria turi na mahinda maria twi thini wamo na ndukamake mundu wa Ngai. The ritwa riaku kana riandika ibuku-ini ria muoyo maya mangi no magathira na makinye muthia na mahuke na mariganire no kiugo kia Ngai gitigatiga kurugama gikiugo kia Ngai. Ngai akere ciugo icio thini wa Revelation chapter 6 ni wega gukurana matuko na mahinda maria turi. Naguo moyo barathi ya kana ni twakiuga gikuna kwa ngoma igakoimetwo thutha ni kwa ngoma. So Ngai witu arotuiguira tha. Good. Riu karea ni hinda ria kuruta offering na namba ria kuhuthira kuruta offering yaku ni 0710 180 200 na hena ndio ni makihora ati ni juga kuruta offering. I'm very sorry gutiri mundu force gukuruta offering. Offering ni kwiyendera juga goguo tonde twi kuria shirika aito online specifically asho ino na nikio tumeraga ni wega kuruta offering. Goguo ti mundu wothe urutaga by the way riu goguo no wega clarify hau tondu murigi ira hujia mwa in fact no show ici cia riera-ini cia live jugaga icio ingi ndiugaga tonde recorded tondu ni jukuri andu mathomaga andu amatui kuria tumite 5 years is not a joke. Koguo kwena andu matoire maria shirika itu online nio twira marute offering ti mundu wothe koguo 0710 180 200 ndo shokoro ni mwega tukamba gwikiria ro hani turacokereria turikiriria. Thank you. Wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria terazo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthikako ndukamake twi haha ni undu waku no huthire terazo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center twina material ciothe cia guthondeka terazo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire biu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ngaruiya, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. TV turegukurite tuti guthii break nene na nigetha tuka turekiririe
ndehoka mitambo itu ĩ sawa. Good, right. So twina mugeni kuma kuria gwa Cool Palace na tukumunyita ugeni nigetha twarie ndagika nini muno ta 10 uguo nigetha njoke ndimurekererie ni undu wa mahinda. Karibu sana Mary kuma kuria gwa Cool Palace, geithia murori wa Barothi wa Thayo TV na ukimutaririe maundu matiganite ma kuria gwa Cool Palace. Mwega mwiroreri wa Barothi TV. Hamaritwa makwa njitagwo Mary wa Maitha kuma Cool Palace BNBs. Tudilaga na accommodation, tuheaga andu accommodation, 1 bedroom apartments, 2 bedroom apartments, studio apartments, 3 bedroom apartments. So ungikorwo ni ukite Nairobi, ni ukite vacation na family yaku, no utukinyire ni undu wa accommodation. So tariketobe tumenye hasa Cool Palace, maybe basically no ndo tobe tumenye nyumba shinyu ikoragwo ku afisi yanyu shiko na some other details shiye Cool Palace BNBs todo andu ingi matu tofauti ya BNBs na mekawa. Okay. Cool Palace BNBs ofisi shito shie Muthaiga Square Wing C room number 110. Idue tudiraga na apartments, fully furnished apartments. Iria ikoragwo Rwaka, Kiambu Road, Roysambu, iria Ithika Road na bypass. What is a fully furnished apartment? Ndio wakeria githongo riu. Tele ngimaginyita githongo kiu. Okay, ni nyumba ina indo ciothe, ndiko woka ugukoruge kwina fridge, kwina microwave, twina sitting fully equipped. Bedrooms, kila kindu gikuo kuri ungiigua tawe gwaku nyumba. Yeah. What is very unique na Cool Palace tofauti na ndaigua wauga ni fully furnished na wagitariria fully furnished kugate kugo na njira nguoneta kuga ni mucii tore utigire gwaku woka mucii ungi na family kuhuroka especially kuri andu aria maroka vacation. No ni kikiu hihi ungiuga kiega na kire kigituma andu mathie Cool Palace and not any other place? Nyumba cito apartments cito kureire cie kundu cool, kundu residential, utari nginya manegene, tondu rimwe ni ukoraga ta mikawa ikundu faraini, kundu kurahituka ngari, kundu kwina manegene. Riu gwitu gukoragwo ni kundu residential, views cito ni njega, we apartment ni urerorera views kundu kuhoreru. Kwina wifi na lift na isho ni tomaga hihi mundu igwe comfortable gutinda kundu ku Kuito apartments cia Cool Palace ciena wifi, very fast wifi ya na nikole na escalators cia kwambatia andu tondu ni rimwe ni ugikora ni urabatara kwambata nginya ta 5th floor na kuhuthira stairs igigukorwo ya bit difficult. So ni ciothe apartment iria Rwaka, Roysambu, Kiambu Road, wothe kwina lift. Yeah. What are your rates? Rates shito 1 bedroom ni from 4,000, 2 bedroom 6,000 per night na 3 bedroom 10,000 per night. Yeah. Mundu angioya kiria ni heagwo discount probably ndi mukona offers tari mundu angioka book mweri rukura dunyana makibuku mweri angimiri 3 ni mukoragwo na do you allow negotiation maybe? Yeah, we do. Ni twitikagiria mundu yarie kuringana na uria uchumi uhana ri mundu wothe haria wathie ni ukeyaria kiria wina kio tuka negotiate twaelewana ri duta biashara hamwe. Ndio gute ni muraheana free transport kuma airport, is it true? Is it yari part of the offer kana ni full time? Ni part ya offer na no only for those people marokira through this platform. No le marokira platform ta cia Airbnb na booking.com ocio Mary hagira. But kuri aria marokira mundu wothe watuiguira haha Barothi wa Thayo TV ucio no uraheo free airport transfer ya guthie nyumba-ini icio no tikukuma. Mundu wothe ukugerera ukuhura thimu ya ofisi auge arifayo ni Barothi TV ni tureka free airport transfer. That is
departure na arrival. All right. That's good. No ginya nake akora at least ikarite aroka guikara for especially for the Akima airport yagioka nyumba ine citu. That's where you get a free transport. But I couldn't like care for more than 2 weeks. That is when now you can be considered to get free transport ya ugeshoka. Kogo no ega ukaralify how matiga kige nide riro ne gukana gushoka. Only when you exit 2 weeks booking idio ne gugigia na mweke cio wa gushokio airport. Na what is your advice kuri andu aria marenda kubook na meja wa bururi ni undu wa mibangire ya guka turingi kuri mundu ri kinya utuko ku mundu taru ni gukora na ningi na kuri family kinya ugakora ona ngari re mumageria nayo bag ne ciakira Okay, advice ni wa communication ni important. Ugetha irio roka ugatha irio roka ri ithuĩ twi free anytime twiho ni undu wanyu tumushughulikire ugo mundu kinya muganje cio tukumweho twikuo. Okay. On airport twikuo. So that means nige mundu akoronenda ku book ahure thimu thiko iria kuheo ri tondu kina family thiko iria kuheo ri we mwenye mumubange mathaa maria gakinya airport mundu ni mukinyaga ithaa rimwe kana mathaa meri mbere airport nigetha mumubange uria ate tondu most likely ni guka na dimenya aka pastor ni tunde dikana international arrival itonire wifi free wifi tondu ige kuria twathia twagunagwo ni free wifi ugo mundu no akinye ni murarikanire muracemania no akwage no washuka airport ri ni kuri wifi no ya gwitu ya kuria ni diaje kidogo ya gwitu ukinungira gate ya rekerenga. Okay. Yeah. But the beautiful thing is Ngaruiya weruga mahau international arrival and then there's a sign board makoma nyitete ka mundu uria mara pick undu go struggle ni magitai magando makiuma magaikorwo na sign board ho gakuonania no maroya koguo ona ikwate kuhota kuhura thimu hindi yo mekuhota kuona karubao kau na gwiciria that is important. Tuhe namba ya thimu ni ndo wa mundu ngenda kumukinyira agwo ni kumuhurira mathaa mariku for example ni kwina Easter dika mwena offer ya Easter maybe mundu no negotiate hiyo kwa kwina offer ya Easter namba cia thimu na wabici ya nyukuria iri na no wega clarify ati kire gitumite gukorwo na wabici ni tondu this is a serious business for especially for Kenya family iri roka hindi ya Easter na ti andu aingi makona BNBs me wabici kugikona mundu wi na wabici mundu ucio ni arahota ku capture details wega niguo gutigirira security wise we wi sawa ungigena gathina hari uraikara ni ukuhota kuhurira wabici na eko attend on time. Okay, mbere ya ndimwete namba ya thimu ri hari kiuria gikoretwo gikiurio muno andu a short stay ni turaheana nyumba ungikorwo ni winu thomaga ni wenda gwika kigeranio taringi na family gwaku kwina ciana no igwa ndungihota gwikira environment teyo ri ni uguka na tukurihia mathaa mari uguikara na ukorwo wi environment peaceful kuri makoragwo na Zoom meetings mundu ni arenda gwika handu hahoreru no utuhurire thimu na uke tari muhunjia gitengera kuinegene ringi ni wenda ka Zoom meeting ni handu hega ha kwihitha uthiwe ka Zoom meeting ciaku no wikire kigeranio hau andu amekaga online writing ni handu hega ugurutira wira wa kutha ina distraction so no hena kwina TV kwina wifi everything study table wow and everything. That's great. Kuora mundu no ametu office mathaa maiganona. Okay. Ona taru ngimenya we Joyce Ngugi ugoka mweri we 6 urabatara kwaria na ithuĩ thaa ici tene na I think with time tuko tukirihia muno na dola tondu Kenya shillings tutiramehoka muno uguo very soon tuko tukirihia into dollars itajire moya gutigire ndu andu acio mara book tau hindi mweri wa 6 tutiwe dollar igakorwo iki and we don't have a revised rates ati tutigiyota ku revise rate ciaku between thaici na hindi yo goka so that's why most companies are working with dollars nigetha we ukari haria dollar igakorwo iri hindi yo koguo na wa book tene koguo tuhe namba cia thimu namba citu cia thimu 0748 999 000 ofisi citu cie Muthaiga Square wing C room number 110 mundu angenda kumwariria na email address itu ni Cool Palace
@gmail.com. Cool Palace @gmail.com. Cool Palace BNBs kana Cool Palace BNBs @gmail.com. Cool Palace BNBs @gmail.com, yeah. Okay. Good. Gweciria to kurikiria hau na ongekiuga wona show ya umuthi wahota kuhe offer koguo 0748999000 na no wega still uhure na mbeo kana inbox urie kiuria kiria giothe ungienda kuria urie kana wikiro reservation ya wiki igiri ya mweri ya mieri 3 ungihe offer hana atia na ona kuria guikara ni Rwaka Kiambu Road kana Roysambu kana kuria kunge guothe ungienda guikara na koguo mahurire mwaniriye nao rwicokoro mwega. God bless you so much. Mugena mahinda mega. Tukurikirite tabarire no aha na kana hau nigetha tugathie na mbere next time. May God bless you so much. Niwe watuthikiriria na niguturumirira. Asanteni sana. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Rwaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.